twari aku ni tondu twari ha muthenya wa kiumia murithi mwega na ni uturithitie o umwe witu mwathani tukona wega waku ugituhotanira na ugitugitira nikio ni tukire na kihoto gia gucokeria ngatho murithi mwega na ningi gucoka gutuhe kiambiria kia muthenya wa umuthi nigetha wanjanirie na ithuĩ utuikurukirie roho waku mutheru nigetha arie na ithuĩ njira itiganite mwathani tukiina nyimbo tukiigua maundu maria tukuigua na tugithome na tukihunjiria horo waku Jehova mwathani tuma ngoro citu cikwende muno na cikuiguage murithi mwega turakuhoya na aria tutari hamwe nao mwathani ugiturathima na ukiririe kumarathima ni tondu wi mwega murithi mwega twakihoya tondu ni tukite tubatararitio niwe mwathani kugikorwo kuri mwe matekuigua wega Jehova mwathani twakuhoya itikire kumahotanira na nigetha makiuma giikaro giki maime ni makuonete kuri andu angi mena mabataro matiganite mwathani muthenya wa umuthi twerekereria kuri we nigetha warie na ithuĩ watwĩrire atĩ na maandĩko maku matheru rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku maũndũ marĩa magakũhoya mwathani ũgetĩkĩra kũmaigua gĩtĩkĩre gũtũigua ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku twakĩrekereria rĩwe wega na ũtigi-inĩ tondũ twagũcokeria ngatho amen. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere yakwa hingo ciothe ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ngai nĩ tũkũrwo handũ haingĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka nĩ twagĩrĩirwo tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ twagĩrĩire gwĩkaga ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno ningĩ kũmũhoyaga maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mũgambo mĩhoreru nigetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai igũrũ nĩ tuge ũũ ithe mwene hinya wothe nĩ kwĩhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgwatirua ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ mwathani tũiguĩre ithuĩ ehia nyamarĩku ngaikire arĩa megũkumbĩra mehia mao arĩa maherete cokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ ũhoro waku ningĩ wetha amen. George. Hey
witũ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we na ũtuere mehia maitũ no tũgĩtũũre ndũgatware magerio-inĩ no ũhonokie tũhonokagie nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku onako Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiya gũtũhonokia ithe itũ arogocwo na mũriũ o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na gũgatuĩka hingo ciothe tena tene. Gocai Mwathani rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Karai tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Thimo 30 kwanjĩrĩria mũhari wa 7 nginya wa 9. Thimo 30 kwanjia mũhari wa 7 nginya wa 9. Ndakũhoya maũndũ maya merĩ ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Atĩrĩrĩ, thengeria ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo na ũrĩa wa mathara ndaihĩrĩrio nĩmo mũno. Ningĩ ndũkandehere ũkĩa kana ũtonga. Heaga irio o rũĩga rũrĩa rũmbataire. Ndigakĩhũne mũno ngũkane njũrie atĩrĩ, Jehova akĩrĩ kũ? Kana ngĩare ngakĩiye menererie rĩĩtwa rĩa Ngai wakwa. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũka waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũka waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera ndũrĩrĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera ndũrĩrĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũka waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũka waku. Mwarĩ wa Ithe witũ gũkiuga atĩa, tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku. Akoiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro, nĩ kaba ũnyũhe kana ũhore. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũka waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũka waku. Wewe mũrũ wa Ithe witũ Jesũ arakwĩra, nĩnjũĩ mũigweta atĩ wĩ muoyo, na nĩgũkũkwĩte arahũka, ũriũke maũndũ marĩa marenda gũkwa. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũka waku. Thayũ ngoro-inĩ thayũ, nĩngwenda hoya ngoro-inĩ na rĩũka waku. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke, ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro, thayũ ngoro-inĩ thayũ.
Isomo ritu ria keri ri kuma Aroma 12, Aroma murango wa 12 kwambiriria kamuhari ka mbere kinya ka 21. Namba cia kuona narua ni 287 1287, na nĩ ngwambĩrĩria gũthoma arĩa tuonete. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a Ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa maũndũ ma gũkũ na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ ma mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no taguo na ithuĩ, ona gwatuĩka tũrĩ andũ aingĩ-rĩ, tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe nĩ ũrĩa tũgwataine na Kristo, tũgagĩtuĩka atĩ mũndũ o mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ iheo iria ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo rĩ. Nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio aũheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩ erutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũndũ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩ erutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩ ataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo nĩ aheanage na ũtana. Ũrĩa wathanaga nĩ athanage na kĩo. Ningĩ ũrĩa ũiguanagĩra tha nĩ ekage maũndũ make matha o akenete. Wendani wanyu nĩ ũtuĩkage o ũrĩa ũtarĩ na ũhinga. Ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega-rĩ mũkĩũrũmagie. Hakwendana na ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩendage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya umandũ, na ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩendage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ningĩ ha ũhoro ũbatiĩ kĩo-rĩ, menyai gũkaũgũtarĩra. Rekei ngoro cianyu ihĩagĩre thĩiniĩ na mũtungatagĩre Mwathani. Kenagai nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩna kĩĩrĩgĩrĩro, na hĩndĩ ya thĩna kiragĩrĩriai. Nakuo kũhoya-rĩ, rumanagĩriai kũhoya na kĩo. Teithagiai andũ arĩa aamũre mabataro-inĩ mao, na mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamunyariraga-rĩ, marathimagei. Rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa magũkena, kenagai hamwe nao, na arĩa mekũrĩra, mũrĩrage hamwe nao. Iguanagai o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ. 17.
menyai gugathukira mundu ona uriku uru ni undu wa uru uria amwikite. Wiciragiei gwika maundu o maria mangionwo magiriire ni andu othe. Inyue hanyu ri, kungihoteka geragiei guikarania na andu othe mwi thayu. Endwa akwa, mutikanerihirie, no mutigagire Ngai arihanirie na marakara make. Nigukorwo ni handike atiri, kurihaniria ni uhoro wakwa, nie ni nie ngarihania. Uguo niguo Mwathani ekuga. Kabariri, mundu uria wina uthu nawe, angikorwo ni ahutie, muhe irio, na angikorwo ni anyotie, muhe gia kunywa. Amuweka uguo ni makara me mwaki uramuhumbirira mutwe. Tiga gukana torio ni uru, no riri toragia uru ni gwika wega. Na kiu nikio kiugo kia Ngai. Todo dumane goka, dumanene kodo kada mata wale magwatyo. Watai mata wamanyu, morena wedo monana. Walanye akuwe goka, mata wale magwatyo. Atokiri ikebona, aikai yema pamete. Idena itete akete, ate no ego shoka. Watai mata wamanyu, morena wedo monene. Walanye akuwe goka, mata wale magwatyo. Siekona wete kionesio, siago tolia dosito. Twadekano togadekwa, twaga gogiana gaja. Watai mata wamanyu, morena wedo monene. Walanye akuwe goka, mata wale magwatyo. Tugamite uguo turona iguru turamuthapa kuri maundu maria twitikitie. Njetikitie Ngai mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muro wake wa mumwe, Mwathani witu. Wacirire mũritũ wetagwo Mariamu, wagire ni undu wa Roho Mutheru, akinyairwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ. Na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, na akaima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima na maithe itũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tuhoe na ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa 12 thutha wa ũtatũ. Mũthenya wa kiumia wa 12 thutha wa ũtatũ. Ngai mwene hinya wothe, ũguo hiũhaga kũigua kũhoya gwitũ gũkĩra ũrĩa ithuĩ tũhiũhaga gũkũhoya, na ũheanaga gũkĩra ũrĩa twĩriragĩria kana ũrĩa maũndũ marĩa magĩrĩire maitũ maigana ma gũtũma tũheo. Tũitĩrĩrie tha ciaku na ũtũkirĩrie, na ningĩ ũtũkirĩrĩrie maũndũ marĩa matũmaga ngoro citũ ciĩtigĩre
na ũtũhe marĩa mega tũtagĩrĩirwo nĩ kũhoya tiga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesũ Kristo mũrũguo mwathani witũ na mũtũteithia. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Ngai wĩ kĩhumo gĩa thayũ, na we wendaga andũ maiguane, na we tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Na ningĩ wĩra waku ndũhanine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre rĩu ndungata tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhota gwĩtoria nĩwe tũtorie nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gũtũhe ya gatatũ, nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani ithe witũ wĩ igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũũraga tene na tene, na we ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa tha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Rĩrĩ nĩ ya kũhoya president witũ na minister wake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister wake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre na hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩa kũhoera andũ a kanitha. Ngai mwene hinya wothe, na we hingo ciothe wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene ma kwĩganagia, twagũthaithĩra abishopu aitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre, na ningĩ nĩgetha magũkumie waitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo atĩĩo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩa gatatũ rĩa mũtheru Kristo itũganĩre ithuothe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa tha gũtũhe wega waku, twagũthaitha na ngoro ĩmwe nĩ hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa magakũhoya. Tũhingĩre rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa mothe tũkwenda na marĩa twakũhoya, o ta ũrĩa mangĩ twagĩrĩire, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Wega wa mwathani Jesũ Kristo. Amen. Hau nĩho twakinyia mahoya ma mbere rũcinĩ. Tũrie praise and worship matũtongorie hau hangĩ. Thani arogocwo tũtuĩke a kũrũgama na magũrũ maitũ. Norore ũcio mũriganĩtie angĩkorwo smart mwĩre nĩ wangenia. Ndũkĩrore mũndũ ũcio ũngĩ mwĩre nĩ wangenia nĩ gũthera. No ũkĩmwĩre smart. Kabaya ndũnona mũndũ wa gũkwĩra wĩ smart. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa mwaka wanjĩrĩirie twĩ mweri wa kenda nĩguo. Nĩ gũtirĩ andũ aingĩ twanjanĩrĩirie nao na matirikinyĩte haha tũkinyĩte. We have a reason to tell God thank you. Thĩtiguo rĩrĩa tũkiuge mawĩko make Ngai nĩma nĩ ma kũgegania. Amen. Mawĩko maku Ngai nĩ makegagia mũno. Njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagio nake. Ndĩrirĩria
Chicago, Magegania, Nadude, Hagium, Nakira, Cariberia, Utonia, Analena, Wegaima, Hidamode, Ovone, Wamieto. Yeah.
Wegaima ina mone Omone wani eto Wega Komoreni Noleni eto Akonege Akoneno Taiho Gona Ideli Nanoweni Tetereze Natorome Kasgai Wegaima Hinamore Omone Wani Etore Weinawa Komoro Noenye Chodeleya Rakonege Rakonoeyo Taiho Kona Ineru Nanoenye Tetereze Gatorome Kakai Wegai wagai shode Mudama kimonene Wegai wagai shode Dagodha daya Wegai ota ota ho Monene onene Wegai wagai shode Dagodha daya Wegai wagai shode Mudamba kimonene Wegai monene shode Dagodaya Wegai ota ota go Monene wanene Wegai wagai shode Dagodaya Mwena wakwa ngai ndigikinyite mathaa maya ndingionete muthenya wa umuthi ndi mbere ya ngai umwire nĩ ma nĩtũrakwambararia nĩndĩragũthathaiya tondũ wĩ ngai igũrũ rĩa ngai ciothe we nĩwe kĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩkĩro ndi mbere ya ngai umwire tiga nĩ tha ciaku mwathani ndingionete muthenya wa umuthi tiga nĩ tha ciaku ngai ndigĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ tiga nĩ tha ciaku ngai ona meciria mega ndigĩrĩ namo tiga nĩ tha ciaku ngai ndingĩrũgamĩte nyũmba-inĩ yaku muthenya wa umuthi tuĩka wa kwaranĩria na ngai waku ũmwĩre ngai nĩ ndĩragũtĩĩa ngai nĩ ndĩrakwambararia ngai nĩ ndĩragũtũgĩria ndi mbere ya ngai ũmwĩre ngai nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ hinya waku igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa nĩ hinya waku igũrũ rĩa bamĩrĩ yakwa nĩ hinya waku igũrũ rĩa maũndũ makwa mothe ndũgĩthiĩ mbere ya ngai ũmwĩre baba nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ ndĩragũtĩĩa ndĩrakwambararia nĩ gũkorwo hinya waku mwathani wa igũrũ rĩakwa thiĩ mbere ya ngai ũmwĩre ndĩragũcokeria ngatho ti kwagĩrĩra njagereire no nĩ ũndũ wa tha ciaku ngai thiĩ mbere ya ngai ũmwĩre ngai nĩngũcũthĩrĩirie na nĩnguonete mwathani ngai nĩngũhoete na nĩũcoketie thiĩ mbere ya ngai ũmwĩre mwathani nĩ ndĩrakwambararia rũciũ
maundu mothe wende we iguru ria maundu mothe ndiragutia na ngakwambarira cokeria ngatho Ngai mbere ya Ngai omwera mwathani ndiranyihia harĩ we atĩ mwathani tigane tha ciaku kwĩna ingĩ me mathibitarĩ-inĩ na ti atĩ ithuĩ nĩ gũgwĩka tũgwĩkĩte wega no tũragũcokeria ngatho thi mbere ya Ngai omwera atĩ mwathani nĩ thengiũ ona nĩ gũkorwo nĩ ndĩrarũgama kwĩna mũndũ ũrahoya na angĩkorwo ararũgama agagũthaithagia na agagũkumia ta ũrĩa niĩ mwathani ndũgamĩte thi mbere ya Ngai omwera Baba nĩ nyonete hinya waku Baba ndĩragũcokeria ngatho nĩ hinya waku Baba ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũnjĩkĩte nĩ thabarĩ ũtwaranĩte nani atĩ kuma Januari nginya mweri ũyũ wa kenda Ngai nĩ akoretwo mwĩhokeku kuma Januari nginya mweri ũyũ wa kenda Ngai nĩ akoretwo ena hinya igũrũ rĩa mũtũrĩre waku tũgũcokeria ngatho Ngai thi mbere ya Ngai omwera mwathani nĩkĩ ingĩgakũhe mwathani ingĩkũiganania nakĩ mwathani ingĩkũigananakia nakĩ rũcinĩ rũrũ mwathani nĩkĩ ingĩkũhe ĩtangatho rũcinĩ rũrũ ũgĩthiĩ mbere ya Ngai omwera nĩ ũndoreire ciana nĩ irathoma angĩ nĩ mahikĩte nĩ ũmarathimĩte na mĩciĩ nĩ ũmahete mawĩra tũgĩthiĩ mbere ya Ngai omwera Baba ndĩragũcokeria ngatho Murathime nginyagia hau oya guoko iguru murathime nginyagia hau hugukira ucio ũngĩ mwĩre nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Ngai mwĩre akũhe space nĩ ihinda rĩega Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka ũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka ũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ Ngai nĩinagio nĩ maũndũ kana kaguorio tukanagĩria kiuma-inĩ ũgakũnda waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamarĩire
Let's
Baba Nelson thutha ũcio athuri a kanitha othe moke haha nĩ tondũ o mũthenya nĩ tũkoragwo na ageni megwete mũndũ ekwĩgwata rĩtwa rĩake na harĩa akoragwo acoke maine rwĩmbo. God is good. Another time. Mwaigua mũtararako mwega ũmũthĩ. Ũũ nĩguo tũgocaga Ngai na Ngai hamwe na ithuĩ. Ngwĩciria mwaigua mũtararĩko ũcio nĩ mwega. Akanitha ĩngĩthirĩra hau no tuge tũrĩ arathime. Thank you so much our presence worship team. Thank you na Ngai amwonere na mwongerere nyingĩ makĩria mũgatũinagĩra ũguo tũkaigua wega. Tũtirĩ na mũtungatĩri witũ ũmũthĩ na through mũtungatĩri witũ Reverend Chris na athuri a kanitha ndorũgama haha ndĩmũnyite ũgeni. Karibuni huko nĩkuo mũkũka kanitha ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai kanitha ĩno ya hawa. So karibuni sana and feel welcome. Say neighbor, welcome. Welcome neighbor. Then tondũ andũ matemathoma na ithuĩ na mũthenya ona ũmwe, I could like to appreciate them. Marũgame tũhote kũma appreciate. Kindly. Okorwo ndwathoma na ithuĩ gũkũ, this is your chance. Kindly start. Thank you. Ngũcia no mahe kamero matũgeithie. Bwana asifiwe. My name is Anne Waidera. I come from Nakuru. God bless you. Asante. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Jane wa Kanyi wa Karanja. Ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nyumĩte Nakuru, diocese ya Nakuru, ACK Diocese of Nakuru, Kĩũngũrũria Parish, na nimekuja kutembelea Reverend Githaiga na that is why I'm here. Thank you, God bless you. Karibu, karibu. Praise God. Amen. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Kelvin Karanja wa Nyambura o kuma Naikuru. Tũkĩte gũcerera mũtungatĩri witũ Reverend Githaiga nĩkĩo tũga tũciriki hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani amũrathime. Asante. It's my pleasure Reverend Githaiga nake agĩtũnyitia ũgeni. Thank you very much. Ndĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ tũkũgatha Ngai nĩ kũgĩa na kamweke ga gũthoma hamwe na inyuĩ. Na mũtumia wakwa Meli na arata acio aitũ kuma Naikuru na twana twĩ hau twa my brother. Ithuĩ tũrĩ itũũra rĩrĩ onakorwo tũtithomaga gũkũ kaingĩ no nĩ tũkĩmũhoyagĩra. Na last year nĩ ndokĩte kũrũgamĩrĩra Bishop twĩ na igongona inene haha rĩarĩ rĩa gĩthomo kĩnene mwarĩ nakĩo. Na koguo ũyũ kĩrĩ kanitha wa mũciĩ and we want to thank God. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrokumio na tũthiĩte wega na ndona nĩ mwathire level ĩngĩ rĩu ti rĩrĩa nderĩgĩte. My sister, thank you very much. We have gone to another level ya kũgoca na gũtĩa na gũkumia Ngai. Na ũndũ wa tha cia Ngai niĩ ndungataga parish ya Karura kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ na Karura Archdiaconry no ni Archdeacon wa area ĩyo. Asanti. Karibuni, karibuni. Aibu choir, let's appreciate them.
Thank you so much. Mutungatĩri na arata aku, thank you so much. Mwacoka mũtware ngeithi citũ na mũkae maingĩ mũno. Gũkũ nĩguo tũgocaga Ngai gũkũ gwitũ. Atũhunjagĩria ũguo tũkaigua wega mũno. Kwa mothe na kwana ikumo ũguo mwamboeka gũkaga gũkũ. Gũgwĩtwo Capernaum na ngũcia mũtungatĩri na kũrĩ Capernaum yugĩte atĩa? Atĩ hĩndĩ ĩrĩa etagwo atĩ nĩ Ngai? Jesu okaga gũikara gũkũ gwitũ na ikĩo tũkona riri ũcio wothe. Ti ithuĩ nĩ Ngai gũkorwo hamwe na ithuĩ. Asanteni sana, karibuni sana. No tũrathiĩ wega. Njĩtagwo Kaba wa Mũinamia Pole na nĩ chairman wa development. Nĩ tha cia Ngai ahete riri ũcio ngahota kũmũnyitĩra na no tũratũthiĩte o wega. Twarĩ na nyũmba ĩrĩa ya Sunday school no tũramĩtire ĩna Sunday school, ĩna teens, ĩna youth na nĩ ĩrarĩkire na tũka appreciate mũno mũno makĩria na tũkĩambata hau about 3 weeks ago tukiona ũguo ĩkĩhuana rĩu nĩ ĩrarĩkia 100%. So na ciana citũ ciraikara tũikarĩte kũrĩa na tũrahingũra rumu ĩ harĩa ũguo kona-inĩ ĩretwo prayers room. Tũgathiĩ hau tũgakĩhoya mũndũ akaitũra he Mwathani na mũreo karibuni sana, karibuni sana. Koguo tũthiĩte wega ũguo. Na wathuri a Kama nao nĩ mang'ang'anĩte mũno nĩ maugire magũthondeka simbo yao haretwo Kama Garden na mũngĩra muona ũrĩa nĩ mathondekete fence na mathiĩte wega mũno marĩa gũthondeka handũ hana gũturũka na hatũkahurũka. So we appreciate men also, they are doing a marvelous job. Then he twarĩtie ũhoro mũno mũno wa gypsum no tuge twambe tũrĩkie kanitha ĩrĩa ĩ harĩa ya Sunday school na nĩ rarĩkire. So this week starting maybe as from tomorrow nĩ tũkwambia wĩra wa gypsum. Tũkwambĩrĩria mwena ota tũke tũkĩte ũguo na ndĩmũraga mbeca cianyu nĩ cirutaga wĩra ũyũ ko tũke appreciate mũno mũno makĩria. Koguo ũkorwo ndũrĩ na gypsum gwaku mũciĩ tũgĩkĩra gypsum kanitha-inĩ na tũkũmĩkĩra gypsum thaka mũno. Tũhoe riri ume kanitha-inĩ ũtũkore mĩciĩ-inĩ itũ no tũkore ngoro-inĩ citũ. Let's appreciate ourselves so much. Tũkambĩrĩria wĩra ũcio kuma Monday. Ko mũka Monday nĩ mũkuona kwambĩtie gũcenjia cenjia. Na wengĩ nĩ ngũmũhoya kidogo. Gypsum nĩ koragwo na karũkũngũ kaingĩ mũno. Koguo in the next few weeks tũkorwo na karũkũngũ kau kaingĩ no tũkũhoya Ngai. Maybe tũrutaga tũgakinyia Friday, Saturday tũgoka tũgathambia kũndũ gũkũ. So karibuni sana sana sana. Asanteni. God bless you all. Thank you sana baba. Athuri a kanitha nĩ moke haha. Athuri othe. Hena rwĩmbo no mũndũ ekuga harĩa akoragwo tondũ nĩ tũkoragwo na ageni o mũthenya twanjĩrĩirio nĩ Good morning. Mũrĩega? Tũrĩega. Ũmũthĩ nĩ athuri a kanitha maratungata na nĩkĩo me haha na nĩ tũkwĩ introduce o ndagĩka nini tu tondũ rĩngĩ na rĩngĩ no mũkorwo mũriganĩirwo nĩ ũrĩa athuri aya mamũtungataga na nĩkĩo nĩ makwĩgweta o mũndũ oige rĩtwa rĩake na ũrĩa ekaga nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmũririkania nĩkĩĩ mekaga nĩ ũrĩa mamũtongoragia. Karibu Mary. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mary Wangari wa Njoroge na by God's grace nĩ niĩ chair lady wa Berea na nĩ ndĩratĩĩa Jehova mahinda maya na ngamu welcome mu join Berea. Mũndũ wothe ũtarĩ na handũ a joinĩte cell group please ingĩrai Berea. Praise God Church. Njĩtagwo Charlene na ndungataga department ya youth. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Kaimo gĩcokia na base tondũ njaragia na base. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Nancy Mwaura, the chair lady of Mothers Union. And I'm welcome on Sunday. Let us join together. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa majina ni John Karengethi. Mimi ndio chairman wa Kama wa this parish na bado niko chairman wa finance committee ya kanisa. Asanteni.
God Church. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa njĩtagwo Mary Wanjikũ wa mũthuri wĩtagwo Mbagathi, na nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩratungata ndĩ ta matron wa praise and worship, and I'm honored to be here. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Magdalene wa Mũciri na ndungataga ta patron wa Heart of Mercy. Ndĩrenda kũmũcokeria ngatho mũno makĩria kanitha nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga gũtũ support. Tũgĩthiĩ kuona arwaru na andũ arĩa akũrũ. Ndamũcokeria ngatho mũno na ndĩmũririkania atĩ the third week of this month no tũramũhoya indo cianyu na Ngai amũrathime. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa njĩtagwo Nefat Mũciri na ihinda rĩrĩ ndĩratungata ta Vicar's Warden. Thengiũ mũno nĩ gũtũ support na Ngai amũrathime. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo David Gitonga Njeru na kwĩ wendi wa Ngai nĩratungata ta treasurer wa kanitha. Na nĩ tũracokia ngatho mũno no ũndũ ũguo mũraheana indo cianyu na ikaruta wĩra wa Ngai wega. Rĩu Ngai amũrathime na amwongerere. Amen. Praise God Church. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa nĩ Ani Njambi, rũcinĩ rwega nĩ honokete na ngagatha Ngai mũno nĩ kũhe ũtungata thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Served ta chair lady wa itũra rĩa Canaan na ngoyo kanya gaka gũcokeria andũ a Canaan ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmatongoria. Ngai wa mũrathime. Ngai aheo ũgoci. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Esther Karĩa Njahi, na niĩ thĩinĩ wa kanitha ĩno nĩ ũndũ wa tha cia Ngai ndungataga, nĩ niĩ overseaga ũtheru wa kanitha na ũrĩa compound na the general coordination ya events iria tũkoragwo nacio kanitha-inĩ ũyũ. Thank you very much. Mũrĩega kanitha. God is good and all the time. Mwathani agocwo. Na niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Gabriel Kamotho na nĩ niĩ ndĩmũtungataga thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Ngai ta People's Warden. We're most welcome. Praise God. Praise God again. Njĩtagwo Nelias Wangũi wa Mĩcori na nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na gwatha cia Ngai. Ihinda rĩrĩ ndĩratungatĩra ciana na teenagers na nyambe njokie ngatho nĩ tondũ nĩ mwaigua kanitha witũ nĩ mũrĩku. Ciana citũ ciĩ very comfortable na nĩ mara enjoy. No nĩ ngwenda kũmwĩhoya tu aciari, ĩtĩkĩrai gũtũrehera ciana cianyu, especially the teens. Tũrĩ na irathi njega na lessons njega na no kwagĩrĩire mũtũrehere ciana cianyu na nĩ thengio. Mwathani agocwo. Praise God Church. Njĩtagwo Rose wa Maitha wa Njathi na gwatha cia Ngai nĩ ndĩratongoria itũra rĩa Jerusalem. Ngai wa muoyo amũrathime. Njĩtagwo Peter Gĩtũngo, church. Ũramũrĩkie. Vikas. Mwathani akumio. Kwa marĩtwa njĩtagwo Margaret Wairimu wa Njenga na ndungataga ndĩ ta chair lady wa praise and worship. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Margaret Wanjirũ wa Thuo na by the grace of God ndĩ matron wa kwaya na nĩ ngwenda gũ take this opportunity invite athuri. Kwaya itũ ndĩrĩ na athuri aingĩ na mũgambo ũcio nĩ very important na nĩ tũkũhoya atĩ nĩ mũgwĩtĩkĩra gũka to serve hamwe na inyuĩ. Thank you so much and God bless you. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Royce Muthoni wa Ng'ang'a
na ndĩ evangelist, na niĩ ndĩmũtungataga inyuothe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hamarĩtwo njĩtagwo Lucy Njeri wa Gĩtanda na gwatha cia Ngai. Nĩ niĩ chair leader wa kwaya. Nĩ ngwenda eka ũguo matron auga, athuri mũtuĩke a gũka kũingĩra kwaya nĩgetha tũhote kũgoca Ngai wega. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ĩyo nĩyo timu. Ngai amen. Tika tũrakarie na nĩ wona ũrĩa twĩrutĩire mũthenya wa mũthenya. Ĩno nĩyo timu ĩrĩa tũraserve nayo, na reke njuge ũtongoria ũngĩthua nayo congregation no gwĩka atĩa? No gũthua. Rĩu ũngĩrora wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kũndũ gũkũ, this is the team behind it. Nĩo mamũtongoragia na nĩega, nĩ twendaine na nĩ tũrespectanaga na nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra hamwe, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akenete nĩ ithuĩ, na nĩ njũĩ ona inyuĩ no mũtũhũrĩre rũhĩ. Nĩ tuoya time kidogo tondũ tũtikoragwo ũguo many times, no nĩ tũkwendaga kũmũririkania who we are and what we do, na nĩ tũkenete nĩ inyuĩ. Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima. Nĩ tũkũina rwĩmbo na nĩgetha tũgoce Mwathani, tũcoke tũikare thĩ. I would have wanted our chairman athikĩrĩrie poem mbere ya amũ-invitĩte nĩgetha ahote gũtaũra poem tũroiga. Ti ithuĩ tũroiga, nĩ ciana citũ cia Sunday school iroiga, no iroiga na Gĩthũngũ. Rĩu nĩ ingĩkwendete akorwo akĩ-summarize ũhoro ũcio na Gĩkũyũ. Tumesikia? Ĩrai Ngai nĩ wega. Nĩ wega Mwathani. This far he's been Ebenezer. Harĩa tũrutĩte kuma January nginya ndagĩka ĩno, it is amazing. Na nĩ wĩra wanyu, nĩ inyuĩ mũrutĩte ũcio, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima na nĩ akũmwĩka wega tondũ ũrĩa mwĩkĩte. God bless you. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, arĩa matiũĩ gũtiganĩria matarũgendo matitiganagĩria, aya matiũĩ gũtiganĩria matarũgendo matitiganagĩria, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, moigaga ũrĩa Ngai arenda kuo, aya matirĩ ũiga kana muku, ngoro ciao itherete ta riũa, meciria mao maihũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, meciria mao maihũrĩte ũthingu, aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, aya mana Mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũru manandutura, na nĩ ũgĩ mũno kũrĩ nyamũ ya thĩ,
Thengio muno athuri a kanitha na nĩ tũkwenda athuri a kanitha nĩ twagoca Ngai na nĩ njũĩ nĩ akena. Mũtungatĩri witũ ũmũthĩ ndarĩ kuo na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie akamũhe wisdom agakorwo atũtongoretie nginya agatũkinyia hau atũkinyĩtie. Nake Ngai e igũrũ tũkoiga agocwo mũno. Thank you. Tũkũheana indo iria tũheanaga cia wiki na tidikoni nĩ ũkũhoera nĩ gũtũhoera indo icio. Indo iria tũheanaga cia wiki kwaya mũtũhe rwĩmbo. Ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe atharire andũ atatũ mwaki-inĩ narĩo ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nowe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe atharire andũ atatũ mwaki-inĩ narĩo ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nĩ wanjamũrire mũtũnga-inĩ mũtũnga warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru kaba ũkĩgiria thiĩ ngakwĩra kuo gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia arĩa othe makuĩte ngoro maracũrie maitho mao mone mwĩhoko wao nĩ mũthũkĩte. Nĩ wanjamũrire mũtũnga-inĩ mũtũnga warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru kaba ũkĩgiria thiĩ ngakwĩra kuo. Mwathani Ngai ithe witũ ũtũũraga muoyo ũtũikarĩtie tũmenyerera na ũgatuĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Andũ aya Mwathani mehaha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova moka mena igongona rĩa ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai ũmekĩire gatagatĩ-inĩ ga kiumia kĩu kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũrĩa ũmonekanĩire na njĩra ciaku cia magegania, ũrĩa ũmakĩrĩtie ikĩro cia maũndũ matiganĩte, ũrĩa ũmagitĩrĩte kuma kwĩ ndwari na mĩrimũ na mogwati, ũrĩa ũmatugĩte na mĩtugĩre yaku ĩrĩa ya magegania na ũrĩa wĩonanĩtie wĩ mwĩhokeku mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngai magongona maya mao ma ngatho Jehova maiyũkie ũmamũkĩre ũmarathime mũthamaki wa muoyo makinyie gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũtugi mena mũtararĩko mwega nĩgetha ũtoguo Mwathani magũcokeria ngatho nawe Mwathani tondũ nĩ ũkenagio nĩ ngatho ũmoirĩrie mbura ya kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao matikanage kana manyihanyihĩrwo ũmonekere ikĩro-inĩ ciothe ũmahe kĩrĩa gĩothe mũndũ abatarĩtio nĩkĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ ngatho nĩ gũthothora ithothораga irathimo tũhoya Mwathani andũ aya megwatĩre irathimo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Sorora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Sorora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Kuma twaigua mũgambo wa Mwathani Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Waingĩra ngoro-inĩ rĩu no gũthika Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Nyono nĩ igana ciaikaira ta mbura Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Ona arĩa mena ngatho nĩ mangĩoka na arĩa matũmĩte mĩtambo-inĩ nao moke.
torore irathimo wone uria Ngai ekite wone Ngai hamwe na andũ ake. Nĩ tũragũtĩĩa Ngai o rĩngĩ nĩ tondũ ũrĩa Mwathani ũhete ndungata cia kanitha ũyũ wendo wa gũgũtungatĩra na kwĩheana na kwĩrutĩra na kũruta indo ciao Mwathani matekũringĩrĩrio. Nake Ngai marĩkia gwĩka ũguo nĩ ũmarathimaga na ũkamongerera ingĩ nyingĩ. Ici nĩ icunjĩ cia 10 Mwathani ona pillars iria mũthamaki marehe nĩ tondũ wa karĩko magĩire hamwe nawe Jehova, na nĩ moĩ ithe witũ wa kĩrĩkanĩro marĩkia gwĩka ũũ nĩ ũmarathimaga. Ici Ngai citherie ũciyũkie Mwathani ciĩtĩkĩrĩke nĩwe, na nĩgetha Mwathani mawĩra marĩa mothe ikũruta marathimwo nĩwe ithe witũ wa kĩrĩkanĩro. Na waya ndungata ciaku Baba matinaruta nĩ tondũ ũrĩa mena nyingĩ, matinaruta nĩ tondũ ũrĩa matarĩ na mabataro, matinaruta Mwathani nĩgetha meyonanie, no maruta ithe witũ wa kĩrĩkanĩro tondũ nĩ mataũkĩtwo atĩ indo ciothe iria menacio o gwata wenyewe moimĩte guoko-inĩ gwaku Ngai. Kĩmerathimĩre mũthamaki, ũrathime mawĩra ma moko mao ũmagacĩrithie, ũmakũmĩre cianangi, ũmakũmĩre mĩrimũ, ũmakũmĩre mogwati ithe witũ, ũmatheremie Jehova, no mararamĩrie mĩhaka ya maũndũ mao Ngai, no maririkane hatĩka-inĩ kana maũndũ-inĩ marakũhoya, nĩgetha rũciũ noke na matukũ megũka Ngai makorwo mena ũira atĩ Ngai thutha wa gũkũrutĩra nĩ wĩkĩte ũndũ mĩtũrĩre-inĩ yao. Wĩyarie Ngai na wĩguũrie harĩo maũndũ-inĩ mao me mothe. Nina nĩ ta ndungata yaku ndanĩra kĩrathimo igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambararia na ndagooca rĩĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai.
Maũndũ na irohĩ rwega tũmenyithie maũndũ marĩa me mbere itũ na thutha ũguo evangelist wĩharĩrie nĩ ũndũ wa Star School. Mwathani agocwo. Praise God Church. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa nĩ Ani Njambi. Handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wangai, nĩ niĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Ngwambĩrĩria na ũrĩa mwaheanire indo cianyu mũthenya wa Sunday. Offertory ya Gĩthũngũ 10,250. Kikuyu service 19,675. Pay bill nĩ kũrĩ mahotire na pay bill 9,830. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 39,755. Tithe 8,000. English service 8,500. Kikuyu service 13,500. Pay bill 158,710. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 180,710. Thanksgiving English service 4,550. Kikuyu service 19,370. Pay bill 18,600. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 42,000 ciringi 500 na ciringi 20. Pila nĩ kũrĩ andũ macokirie kandi ciao cia pila 3,000 na nĩ kũrĩ wacokirie through the pay bill 700. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 3,700. Sunday school nĩ maheanire 5,000 na ciringi 70. Hash my church 98,000 na ciringi 950. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 370,000 na ciringi 750. Mbeca icio in English nĩ 300,000 and 70,000 na 705. Ũũ nĩguo notices itũ ihana. Mother's Sunday nĩ coming Sunday
kana itega rĩa atumia nĩ Sunday no tũrorete, koguo tũkorio nĩ chair lady witũ atumia tuthiĩ na mbere na kwĩharĩria wega na kũhoera mũthenya ũcio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agatũteithia na nĩ agatũhotanĩra. Tithing Sunday is every second Sunday of the month. No tithe any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai angĩkorwo agĩkũrathima. Heart of Mercy ĩkoragwo kuo every third Sunday of the month. Na coming Heart of Mercy this month tũgũtongorio nĩ itũũra ritũ rĩa Jerusalem. Koguo Jerusalem mũthiĩ na mbere na kwĩharĩria wega na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke wega. Mashinani ĩkoragwo kuo every third Sunday of the month, na bado mashinani tũgathiĩ itũũra rĩa Jerusalem. Koguo Jerusalem mũthiĩ na mbere na kwĩharĩria. Well gathering ĩkoragwo kuo every first Wednesday of the month, na ĩkoragwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na nĩ twarĩ nayo na twarĩ na mũini ũrĩa wĩtagwo Sami K, na nĩ twarathimirwo mũno. Koguo angĩkorwo ndũrĩ wahota gũka the well every first Wednesday of the month, we would encourage you ũke na ihinda rĩega kũgoca na tũgacoka tũkaigua kiugo kĩa Ngai. Ladies Fellowship ikoragwo kuo every Wednesday kumagia rũcinĩ as early as 6:30 nginya 7:30. Nĩ gũkoragwo na service ĩngĩ yũkagwo from 9 a.m. to 10 p.m. O mũthenya ũcio nĩ tũkoragwo na Senior Citizen Fellowship na mokaga gũkũ kanitha-inĩ kumagia thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Hour of Power ĩkoragwo kuo kanitha-inĩ gũkũ Friday in the morning. Kanitha nĩ ũhingũragwo as early as 6:30, ũgoka ũkagĩa na ihinda rĩega na Mwathani. Men Connect ĩkoragwo kuo every first Thursday of the month, na men nĩ macemanirie tondũ Thursday was the first Thursday of the month. Ĩno nĩ kĩmenyithia gĩa itũũra rĩa Ngariri. Fellowship yanyu nĩ mũthenya wa Thursday na ĩgakorwo kwa Lilian Batia. Lilian Batia aikaraga harĩa Stadia Heights opposite Shakwel thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na kũu Stadia Heights ũkoragwo na gate ya grey. Ĩno nĩ notice ya itũũra rĩa Canaan. Nĩ tũkoragwo na mahoya ma all the clusters every second Thursday of the month, na this coming Thursday andũ a Canaan mũgathiĩ mahoya with your respective clusters, na mũgĩka ũguo Ngai amũrathime. Atumia othe nĩ tũgũtigwo twarĩkia service ya Gĩkũyũ, nĩ mũrorio nĩ chair lady witũ tondũ coming week ĩgũkorwo ĩ wiki itũ, koguo nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa tũgwĩka. Ngĩrĩkia ndĩna notice haha yumĩte Bright Sight Opticals maraiga free computerized eye checkup duka la miwani kwa ACK St. Peter's Q River, Trusted Opticians Kimbo, mshirika wako wa muda mrefu katika huduma za macho kupitia tawi letu. Wanawajulisha washiriki, marafiki na wakaaji wa Q River kuwa madaktari wenyu watapatiana huduma zifuatazo, baadhi ya zingine mingi kama vile miwani aina yote kwa bei chini zaidi, miwani ya kusoma kuanzia 300, miwani ya kutembea kuanzia 1000, kupewa maagizo bila malipo, mawaidha ya lishe bora bila malipo, kurekebishwa miwani bila malipo, bidhaa za kisasa na za kuhudumu zitaonyeshwa, kuangaliwa macho bila malipo. Tarehe Tuesday mwezi wa 9 mwaka huu kutoka saa
4 asubuhi hadi saa 10 katika Full Gospel Church Roturo, na itakuwa free. So Brightside Opticians nĩ maratũmenyithia mena free camp ya maitho kũrĩa Roturo Full Gospel Church. Angĩkorwo nĩ ũrathumbũrwo nĩ maitho maku, no wĩkinyie kũu. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũcenjerio miwani yaku, no wĩkinyie kũu na nĩ ũgatuĩka wa gũteithĩka. Mũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, Ngai wa mũrathime na mũgĩe na afternoon njega mũno. God bless you so much, church. Afternoon once again. Kwĩciria andũ acio anga nĩ macenjia tondũ ngwĩtwo makuga na Gĩthũngũ
maora wa Kamau mamũiguĩra tha mauga marie na gĩkuũ. I think it's self-explanatory. Those kids macokeria ngatho mũno makĩria tondũ wa nyũmba ĩno haha yao. Nyũmba ĩyo tũngĩririkana tũkũmakĩra tũkĩte gwaka temporary classes, Ngai agĩtũhutahuta tuga tũtigwaka temporary classes. So they are thanking everyone kuma ciana iria nini 0 to 5 years no kuma office ya tungatĩri ikorwo haha thĩ. Wathi floor wengĩ nĩ ciana iria nini ngũcia 9 years and below, wathi wengĩ nĩ 13 to 14 and below. Macokia ngatho tũmekĩire itĩ ciao iria nini, tũgekĩra kũu tairũ, tũkahaka rangi, na wathi kũrĩa igũrũ tũgekĩra nginya tarazo. Magacokia ngatho nyingĩ mũno mũno, na nakuo ngũhuthĩtie nokuo kwĩna nginya prayers room kũrĩa. Na andũ acio gũtirĩ kĩndũ magĩte. Kĩndũ tũkũmekĩra blackboard ici cia kĩrĩu, itũmagĩra stencil nocio tũtigĩte kũmekĩrĩra. Na kĩrathi kĩmwe kinya gĩa youth nĩ gĩkoragwo na nginya TV nĩguo? No ma project in thing. So magoka makamũcokeria ngatho inyuĩ aciari, na tũgetĩkĩra ngatho icio mũno makĩria. Ngwĩciria nĩ mwaiguĩra. Ĩyo ĩngĩ ndaugĩte twarĩkĩrĩria, one day one time Ngai e muoyo na tũiguaga nyũmba ĩno tũkamĩkĩra lift nĩgetha tũhote gũkinya kũrĩa igũrũ. No ĩyo nĩ future to come, nĩ projection ya na ndĩgũikara ithuĩ tũthiaga twĩhĩkĩte. Kanitha ĩno wa mbere yetagwo ya Kĩgĩgĩ, no tũkiuga ndĩgũtwo ya Kĩgĩgĩ-inĩ mo. Koguo no tũgwĩkĩra nginya lift ĩyo. Twacoka twacokerio ngatho mũno mũno nĩ itĩ ici tũikarĩire, the theatre seats. Ithuĩ tũikaraga ũguo. Andũ a mũrĩmo ũrĩa ũngĩ na Naikuru, ndigwĩciria Anglican no muone gĩtĩ ta gĩkĩ, no mũkire gũkũ. Na nĩkĩo mũraigua wega ũguo mũikarĩire ũguo. No Ngai nĩ mwega, tũticũngaga twacikarĩra, tũiguaga kiugo kĩu tũgathiĩ tũcanjamũkĩte gũcanjamũka. Koguo ũũ nĩguo tũikara mũgacokerio ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na itĩ ici twĩna itĩ makĩria 500, na ithuĩ thaa ici tũguo tũrathoma tũkorwo twĩ lovely 200-300, korwo twĩna space ya 100 rĩa kĩrũ rĩa ageni. Koguo andũ a Karura mwena ũrĩa mwaingĩha mũno matũmaye mwena ũyũ ũngĩ, na ũkamera gũkũ mwamatũma nĩgetha maikare itĩ cia theatre seat. Mũgacokerio ngatho nyingĩ mũno nĩ ciana citũ. Then nĩ mũĩ plot ya harĩa Nest nĩ twahotire kũmĩgũra last year. Nĩyo yetwo plot maguta na no ithuĩ twagũrire. Na ndĩmwĩra kanitha ĩno ndĩkagwo atĩ politician tũgoka atĩ tũkauga aca, nĩ thakame itũ, nĩ njaco itũ, na tũmĩgũrĩte mbeca nyingĩ mũno mũno makĩria. Although nĩ twagĩthiĩ tũkĩoya loan, koguo each and every month he mbeca tũrĩhaga loan ũngĩrwo nĩ andũ a mbeca no mamwĩre, na mbeca ciuma gũkũ. Koguo tũkerutania tũgoka tũheanĩte indo citũ, tũhote kũheana mũgũnda ũrĩa, na tũoya loan ya kĩndũ nĩ 5 years, 6 years. Na ndigũciona mwaka ũmwe nĩ ũthirĩte, na tũrarĩha 100,000. No Ngai nĩ mwega atĩ tũtirĩ twandĩkĩrwo marũa ma kuuga tũrenda gũtahwo, tondũ tũremetwo gwĩka atĩa? Kũrĩha. Na mbeca icio ciumaga kũrĩ ithuĩ. A coin ĩgathondeka ĩgatuĩka ciringi 10, ciringi 200, 1,000, milioni 1 ikahoteka. Koguo kũrĩa tũrauga no gwitũ, na tũgĩka magegania mũno makĩria. Athuri ngũciana ndiũ nĩkĩ mwakĩheo recognition nĩ ũguo, mũkĩte gũkĩra na mwacokerio ngatho mũno, na mamwe marenda handũ mũkaga gwĩka atĩa? Kũhurũka. Koguo chairman wa kama ũkĩmenya handũ hau nĩ wakĩmakinyithia. Na nĩ makĩiguo nake Matha nĩ auga atumia matigwo, tondũ matigũtigwo na thutha. Koguo na inyuĩ Matha tũmũrorete kĩ? Igũrũ, tondũ nĩwe inyuĩ mũgwĩka. Nĩgetha inyuĩ haha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ciana ikarũgama haha ikagweta Matha. Nĩ ũhoro wa ma? Ikagweta Matha ndanagwetwo handũ. Kana nĩ mũigua ũhoro ũcio? Youth nĩ yagwetwo, Sunday school nĩ magweta kanitha ũrĩa huana, na magweta athuri. Atumia is a charity to you. No tũgakĩona mweri 14, so mauga mũrathimwo, na noguo nguga rathimwo-ĩ. Mbarikiwe, mbarikiwe.
Tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũraheo nĩ Esther. Rũgamai na igũrũ tũheo rwĩmbo nĩ kwaya. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩngũnjĩta arĩ we atherie ngoro. Nĩngũka Jesũ njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Karathe rekei tucokie ngatho. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ tondũ Jehova nĩ wamũrire mũthenya wa ũmũthĩ tũtuĩke matigari maku Mwathani, nĩgetha tũhote kũhingia Mwathani marĩa o mũndũ assignment ĩrĩa wamũgire thĩ ĩno akorwo akĩhingia Mwathani. Nĩ wega nĩ gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo Jehova, ona gũcoka gũtwarahũra na gũtũrehe nyũmba yaku Ngai. Narĩo ihinda rĩrĩ Mwathani, rĩrĩa ũtuĩte nĩ ũkũhũthĩra Jehova nduĩke wa kũheana kiugo gĩaku Mwathani, nĩ ndakũhoya ũhũthĩre Jehova na njĩra ĩrĩa we ũngĩona njega Ngai, nĩ tondũ niĩ ndingĩhota itarĩ nawe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndahoya na ndetĩkia. Kei tũikare thĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Esther wa Karĩa Njahĩ, na niĩ ndĩ mũtumia wa mũndũrũme, na ndĩ nyina wa tũirĩtu twĩrĩ, na airĩtu akwa nĩ andũ agima, ona nĩ nyendetie ũguo mũkũnyona. Ti niĩ nyendetie, nĩ mũthuri, nĩ athuri mendagia. Koguo na ndĩ cũcũ wa gacũcũ kamwe kahĩĩ, koguo nĩ ngaigua ngĩcokeria Ngai ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa kũnjĩka maũndũ macio mega. Rĩu naguo career wise niĩ njĩkĩte maũndũ ma administration, ĩyo nĩyo kothi ĩrĩa ndekire na nĩyo ndĩagĩra. Na ũhoro wa kanitha niĩ ngoragwo ndĩ cell group ĩtagwo Berea. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa ku-observe protocol, nĩ ingĩenda mũno makĩria gũcokeria mũtungatĩri witũ in absentia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo etĩkĩrĩte, tondũ korwo ndangĩrendete ona ngĩkorwo nĩ mũthenya wa athuri. Oige ndikwenda Esther Karĩa Njahĩ thĩinĩ wa pulpit ĩyo, no kũngĩrathire ũguo. Koguo kũrĩa arĩ nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno makĩria na njuge nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe kamweke kau. Number 2, nĩ ingĩenda kũ recognize mũtungatĩri Bwana Gĩthaiga. He's my neighbor actually, just behind my house. Ndĩmuonire ndaiga, oh my God. No mũthĩ nĩguo ngugĩte, andũ a Kĩũriva na nĩ manjũĩ, it's not a big deal. Karibu sana with your lovely wife. Karibuni sana and congratulations. Ira, we celebrated the wedding of their beautiful daughter,
na I was in the presence, ndiyo kana nĩ mũranyonire ndararĩ kuo, I represented. So na njikaraga gũkũ Mũgumo. Athuri a kanitha ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ ona wa kuonania no niĩ njagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa athuri gũkorwo ngĩtungata pulpit ĩno gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Ndikĩrĩ mwega mũno no hunjia tondũ rĩrĩ nĩ ndithomeire theology. Andũ arĩa ndanahunjĩria aingĩ mũno anga nĩ atatũ. Ngĩmũrora ũguo ona muona ndĩihũrĩtie ndĩraigua kũgwa haha. No o mũndũ nĩ akĩhoere ndigakĩage gũkĩgwa. Na nĩ ngũheana kiugo na ngũheana kũringana na ũrĩa Ngai ekũnjĩtĩkĩria tondũ kiugo ti gĩakwa nĩ kĩa Ngai. Na nĩkĩo kiugo gĩakwa ndĩrendire gũkĩruta ibuku-inĩ rĩa Aroma 12 na Aroma 12 nĩ ũhoro ũrĩa ũtuĩkaga nĩ express. Express nĩ kuuga atĩ nĩ ũhoro mũheane ũrĩa kũrĩ na ti ũhoro wĩna ũritũ. Kwĩ verses kana chapters in the Bible ũnindaga gũthoma nĩgetha ũgĩe na ũhoro wa gũtaũkĩrwo mũno makĩria. But Romans 12 nĩ self-explanatory. Self-explanatory nĩ kuuga atĩ we no ũngĩthoma ũrathoma ũkĩnyitaga ũrĩa chapter weroiga. Na ngĩenda mũno ũhoro wa gũthoma kana kwaria ũhoro wa chapter 12 ya Roma nĩ gũkorwo atĩ maũndũ ma chapter 12 ya Aroma maratwarĩria ithuĩ tũrĩ andũ arĩa mombĩtwo nĩ Ngai na mombĩtwo na mũhiano wake na andũ marĩ ũhũthũ wao thĩinĩ wa mĩikarĩre-inĩ yao. Tondũ ibuku rĩrĩ rĩa Aroma rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wetagwo Paul, na Paul akĩandĩka irũa rĩrĩ harĩ Romans andĩkaga mũno makĩria tondũ Paul nĩ mũĩ arĩ mũndũ warĩ mũthomu mũno na nĩ andĩkagĩra andũ marũa. Na mũndũ ndangĩikara thĩ andĩke marũa atekũmenya mĩikarĩre ya andũ acio ũrĩa ĩhana kana ũrĩa arenda kuuga ũndũ ũcio umehe ngoro yake na ũrĩa arenda gũthomithania. Koguo ibuku rĩa Romans 12 rĩrĩa Paulo arĩandĩkaga nĩ amenyete mĩikarĩre ya andũ arĩa andĩkagĩra, na andũ acio metagwo Ayahudi na Gentiles nao ndiũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte kĩrĩkanĩro kĩmete ndũrĩrĩ, ndiũĩ kana nĩguo metagwo mũtungatĩri ndũrĩrĩ, nĩ tondũ nĩonete andũ acio ũrĩa maikaranagia na agathoma mĩtugo yao ũrĩa makoragwo mahana na akenda mũno ũgarũrũku thĩinĩ wa mĩtugo ĩyo ya andũ acio. Koguo ngĩenda kwaria ũhoro wa kĩrĩa gwĩkĩra emphasis chapter 12 gaka ga 2 nginya mũno makĩria kamũhari ka 2 tondũ maũndũ marĩa mangĩ mothe na no nyende ona ũmũthĩ o mũndũ athiĩ ethomere kũringana na ũrĩa tũthomeirwo kararia ũhoro wa gũtigaga gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ na rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake nĩguo mũhotane gũkũrana maũndũ marĩa mega marĩa mamũkenagia na marĩa makinyanĩru. Ti maũndũ maku we mwene, ti maũndũ ma mũthuri waku wĩ mũtumia, ti maũndũ ma mũtumia ma ciana ciaku, ti maũndũ ma bũrũri, nĩ maũndũ maku we na Ngai waku. Tondũ ũndũ wothe bottom line ya verse ĩyo ĩroiga nĩ ũndũ wa gũkenia Ngai. Atĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa tũreka kana marĩa mekuo na marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, no harĩ ũguo kururĩra uge atĩ ũndũ ũcio wothe ũrĩkaga nĩ tondũ wa gũkenia wa gũkenia Ngai. Na nĩkĩo tũrerwo tũgarũrĩre. Kũgarũrĩra nĩ kuuga atĩa? Tũkĩrwo ũhoro wa kũgarũrĩra tũrerwo twende gũcenjia. Na ũhoro wa gũcenjia nĩ ũhoro wa gũcenjia kũringana na mĩikarĩre ĩrĩa tũikaraga nayo, mĩĩkĩre itũ ya maũndũ na ũrĩa tuonaga maũndũ. Nĩ tondũ
maundu maria mathukitie ona thĩ yothe na maria marakaragia Ngai nĩ tondũ wa kwenda gwĩka maundu na hinya witũ, nĩ tondũ wa kwenda gwĩka maundu tondũ nĩ ũronire mũndũ mũna ũguo nĩguo areka, nĩ tondũ wa kwenda gũkobia. He mũndũ ainaga matukũ meho okĩtika rwĩmbo kega, ainaga ũhoro wa mwĩgerekanio, na rĩu akĩina ũhoro wa mwĩgerekanio nĩ aigaga rĩu werĩ wona mũgũrũki ekĩrĩte ngũnia nawe ũkoya ngũnia ũkehumba yo. Rĩu tondũ nĩ gũthiaga ũguo, ta rĩu onokorwo nĩ ta fashion iria ciĩkuo, mũkonaga atĩ ta okorwo nĩ ta anake aya aitũ ke tũmahunjĩrie, ũkona ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa mĩkĩrĩre ya nguo, mũndũ ndekwenda kuohera mũbuto harĩa wagĩrĩirwo nĩ kuoherwo, arenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo sagging. No ũngĩmũria kĩrĩa kĩratũma asagi mũbuto ũcio rĩ, ndangĩkwĩra. Na historically ũhoro wa gũsag warĩ wa andũ njera, which country was it? Nĩo mekĩraga. Na gũsagi matiekĩraga nguo cia mĩbuto ya gũsagi nĩ kwenda. Nĩ tondũ wĩ mũbungwo, koguo mũbuto ũrĩa waheo korwo ndũrakũigana rĩ, githĩ ndũgũgĩsagi? Na njera-inĩ ndũgĩtĩkĩrĩtio kuoha mũcibi. Rĩu waekĩra okorwo nĩ ta mũbuto ta ũcio wona wasagi rĩ, rĩu nĩ wona we ũgĩthiĩ rĩ, ũreciria nĩ ũndũ mwega ũreka, no we ũreringithania na mũbungwo ũrĩa, I don't know if it's China, it must be a certain country. Koguo ũhoro wa gũcenjia kana ũhoro wa gwĩka maũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora mũno nĩgetha tũtigekage maũndũ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũretĩkia atĩ nĩguo kũrĩ, no ti ũguo kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũrĩ, tondũ Ngai nĩ arenda ona mũno makĩria tũgacoka haha ũguo, tondũ kĩrĩkanĩro nĩkĩo kĩratuonia ũhoro wa mĩikarĩre itũ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre gwĩ kĩndũ gĩtagwo best practice. Best practice rĩ, ta rĩu he kamwana kamwe gokĩte tũgaikaraga nako na gakanjĩra ngakoria rĩu werĩ gakarega gũthiĩ kanitha biũ, and he was a teenager, na ndathiaga kanitha na akĩnjĩra we ndarĩ athiĩ kanitha. Ngĩmũria nĩkĩ, akĩnjĩra ona mamu wao rĩ ndarĩ amũtwara kũ kanitha-inĩ. Ngĩmwĩra no we nĩ wonaga andũ nĩ mathiaga kanitha? Na wona ũguo ũkoiga atĩa? Mi hakuna kitu mi naona ni sawa tu. Nĩguo ndagaikaririe thĩ tondũ no kamwana karĩ no taũku, ngĩkera he kĩndũ gĩtagwo in life, it's called the best practice. Ndũgagĩke no ũguo nĩguo kũrĩ, no ũguo nĩguo gwĩtĩkĩrĩkĩte gũkorwo mũndũ agĩikara. Koguo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ rĩ, ona rega gwĩka tondũ we ũrona ũndũ ũcio ndwagĩrĩire, no caria kĩndũ gĩtagwo best practice, ũndũ ũcio wende gwĩka tondũ andũ ngiri ĩmwe matingĩka ũndũ marĩ agũrũki, nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire. Koguo do because ũndũ ũcio no andũ arĩa angĩ nĩ mokaga, ta rĩu gũka okorwo nĩ ũhoro wa gũka kanitha-inĩ, okorwo nĩ ũhoro wa gũtithe. Ũhoro wa gũtithe nĩ twĩrĩtwo haha kĩrĩkanĩro-inĩ, ũcio ti mũndũ ũrethondekeire ira, nĩ ũndũ ũkoretwo kuo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Koguo it is a best practice. Koguo rĩrĩa ũratua gũka kanitha-inĩ rĩ, we menyaga atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩkanĩro nĩ gĩkwĩrĩte na gĩgakwarĩria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Koguo we tiga kwenda gũthiĩ gũtaũra ũndũ na njĩra ĩrĩa we mwenyewe ũretĩkia atĩ nĩguo we ũĩ, no wĩke kũringana na wendi wa Ngai na ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩrakwĩra. Naguo ngakinya handũ ngakĩũria atĩrĩ, ũngĩenda gũcenjia rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka atĩa? Kana kũgarũrũka nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka nĩgetha ũkorwo ũgĩciarwo wĩ mũndũ mwerũ ũrĩa Ngai arenda, na ũrĩa tũrerwo nĩ chapter 12 ya kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa ibuku rĩrĩ rĩa Aroma. Tondũ Ngai mbere nene ya maũndũ mothe nĩoĩ wonje witũ. Ngai nĩoĩ tũtirĩ arũngĩrĩrĩku. Akwa gũkorwo tũrĩ arũngĩrĩrĩku ndangĩakuire mũtharaba-inĩ korwo twarĩ atheru, korwo twarĩ andũ arũngĩrĩrĩku. Ngai ndangĩatũmire mũrũ wake Jesu athiĩ akambwo mũtĩ-inĩ tondũ nĩangĩamenyete nĩ twagĩrĩire, no akĩona harĩ bata atũme mũrũwe athiĩ akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Koguo
nĩ wega tũmenyage atĩ nĩ tũkoragwo na mawonje, twĩtĩkĩre nĩ tũrĩ mawonje na tiga tu nĩ tha cia Ngai na thakame ĩyo yaitirwo Calvary nĩkĩo tũhotaga gũkorwo tũgĩikara mũtũrĩre ũrĩa tũraikara. Ngai nĩ oĩ atĩ we nĩ ũrĩ tũmaũndũ twa nduma wĩkaga na hau ũguo, ithuĩ tũtiũĩ, no Ngai nĩ oĩ. Koguo mbere nene na mbere ya maũndũ mothe, tũmaũndũ tũu ũngĩenda gũcenjia, nĩwe mwenyewe wambe wĩĩte kamũcemanio. Tondũ kamũcemanio ketagwo kamũcemanio tondũ nĩ gaku we wĩ wiki. Ti ũrĩa mwĩtagwo boardroom mũgathi kwarĩrĩria, nĩ gaku we wĩ wiki. Wanjie gwĩcirithia kuma harĩa gĩtina-inĩ, wĩyũrie maũndũ maya njĩkaga rĩ, ingĩka atĩa nĩgetha hote kũgarũrĩra. Ũkanjĩrĩria karũgendo, nĩ tondũ ona mũthũngũ nĩ oigire a what? Of 1,000 what? Bwana Gĩtũngo. A journey of 1,000 miles starts with what? Yes. So ũkĩanjĩrĩria ndũkae kuona ũndũ ũcio ũrĩ mũritũ. Ona mũthĩ ũyũ okorwo nĩ ta drugs, okorwo nĩ mũndũ nĩ ũhũthagĩra drugs, ũkoiga ũmũthĩ wiki angĩkorwo nyuaga drugs icio thaa 10, ũmũthĩ ngũthiĩ for a walk kana ngwĩka kaũndũ kangĩ nĩgetha ũndũ ũcio wanjĩrĩrie kwehera thĩinĩ wakwa. Koguo ũndũ wothe no nginya wanjĩrĩrie na ikinya rĩmwe nĩgetha Ngai nake agũteithie atwarane nawe ũhote gũkorwo ũgĩtiga maũndũ macio, ona macio andũ matakoragwo makĩmenya, Ngai akorwo agĩgũteithia na ũkorwo ũkĩhotana. Ningĩ no ũgarũrĩre ũhoro wa mĩthiĩre yaku ya tene, wanjĩrĩrie gwĩka maũndũ merũ, anjĩrĩrie gwĩka ũndũ mwerũ. Ũhoro wa kũgarũrĩra kũringana na verse ĩyo twathoma ĩyo njugire gwĩkĩra emphasis, nĩ tondũ andũ nĩ marenda gũikara nĩ tuohanĩtio na maũndũ marĩa ma tene, kana maũndũ marĩa maithe maitũ mekaga, kana maũndũ marĩa atĩ Agĩkũyũ mekaga, kana maũndũ marĩa andũ moigaga, you know, ciĩtagwo past events, kana maũndũ ma mbarĩ cianyu. Na nĩ wega mũndũ Ngai ũhoyage Ngai mũno, tondũ maũndũ mamwe macio maingĩ nĩ matũmĩte andũ maime wega-inĩ wa Ngai. Ũgakorwo nĩ weyohanirie mũno na maũndũ ma family na past ya family yanyu, ũgakorwo ndũngĩhota, ũkohwo ũgaikara hau ndũngĩhota kwĩruta. Koguo mũno makĩria hoya Ngai, wanjĩrĩrie gũkinyũkia, wende kũmenya kiugo kĩa Ngai, woe kĩrĩkanĩro gĩkĩ ũgathomaga, wanjĩrĩria gũthoma kĩrĩkanĩro na kwenda kũmenya Ngai, maũndũ macio nĩ ũgũthiĩ ũkĩrekanagia namo. Ũguo ũndũ ũngĩ ingĩenda kuuga nĩ ũhoro wa gũtua matua, tuĩka mũndũ wa gũtua matua. Matua mũndũ ndatuagĩrwo nĩ mũndũ, matua nĩ maku. Mami witũ atũraga anjĩraga atĩ reke ngwĩre ũhoro wa gũkoragwo nĩ ũrokĩra rũcinĩ ũkaingĩra bafu, ũgethamba, ũgathura nguo ĩrĩa ũrenda gwĩkĩra, ũgekĩra na ũgathiĩ harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ, nĩ kuonania wĩ mũndũ normal. That is, mami njĩraga, that is just enough. Ona rega gũkorwo gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũikare kũu, but the minute you wake up from your bed, you step down, ũgathiĩ ũgethamba, ũgekĩra nguo, ona agakuma nyũmba, tondũ rĩu rĩngĩ kũrĩ arĩa mena wĩra, kũrĩ arĩa matarĩ, no nĩweka intention ya mbere. Ngai e igũrũ nĩonaga na akona ti therũ mũndũ ũyũ ti gwĩka atĩa, ti ndathiĩte akeyohania na thĩna ũrĩa enaguo, no ena ũndũ wa kũrise na kwĩyoga na kwĩhumba, nake Ngai hau nĩonaga agoka agakũrathima na agakũhingũrĩra njĩra ciaku, ũkahota gũthiĩ na maũndũ marĩa magĩrĩire, kana agakũrathima ona kawĩra kau woimagara ũguo woimona wĩ mũndũrũme, tiga gũtinda hau na mũtumia. Atumia, let me tell you, ithuĩ tũrĩega tondũ mũndũrũme ndwĩthambia indo, ndwĩthambia nyũmba, ndwarorĩre, okay, amwe nĩ makĩaraga ndikĩmenya, ndwĩruga, but the fact is, onokorwo ndũrĩ wĩra, ũkĩra umagara wehere nyũmba, tondũ watinda na mũtumia hau, woikare kiumia kĩmwe ndigũkũhitha no mũrĩhĩtania. Umagara ona thiĩ tu ũthiĩ ũkĩgeithagia andũ na gũkũ bara, wĩ mwega, kwanyu kũhana atĩa, no ka waste ta ndagĩka 10 na mũndũ ũmwe, gũgĩthiĩ kũrora ũrĩkoraga thaa 10 nĩ ikinyire,
ugacoka nyumba ugakora mutumia nĩ arugire. The fact that nĩ umire nĩ onire there is an effort you are making. Onake gaciringi karĩa igĩire rĩ, akoya akagũra tũthũkũma akaruga gakima mũkarĩa. No ndũgaikare hau. Tũraria ũhoro wa gũcenjia. Ũhoro wa kana na uma, ũgĩe na uma wa ngoro, na ũhoro uma wa meciria maku. Ũngĩkorwo ndũrĩ mũndũ wĩ ũma, tondũ maũndũ marĩa maninĩte andũ aingĩ nĩ kwaga ũma nao enyewe. We mwenyewe ona ndwĩtĩkĩtio na hanini. Ũikaraga oro ũguo, ona werora nduonaga if you can become anything. No wĩheage hinya, tondũ ũhoro wa kwĩhe hinya nĩ ũtũmaga mũndũ acenjie mũtũrĩre wake. Ũkeheaga hinya okorwo nĩ tũmaũndũ twaku, okorwo nĩ mũtaratara wa tũmaũndũ. Okorwo wĩ mũndũrũme ũkĩra rũcinĩ, rora compound yaku, oya slasher, theria, tiga gwetagĩrĩra atĩ o rĩrĩa nyeki ĩgakinya ĩkinye o kũrĩa. Theria, yani ũhoro ũcio nĩ ũgũtũma ũthiĩ na mbere ũgĩcenjagia meciria, ũkarora ũkona haha harĩ hahana. No ti wĩikarage nginya kĩoro gĩaku kĩanja mũrango ũkagũaga, tondũ ona nduonaga. We wahingire maitho maku, wĩikaraga oro ũguo ta mũndũ ũteũĩ. Gĩa na ũma waku we wa ngoro we mwenyewe. No tige gũtuĩka twaririe ũhoro wa gwĩkaga maũndũ tondũ andũ arĩa angĩ nĩ mareka, yani kwĩgerekania. Ĩkaga kũringana na ũrĩa we wĩũĩ we mwenyewe. Ndũgeke kũringana na andũ arĩa angĩ ũrĩa mekaga. Rĩu naguo ũrĩa wendete gwĩka, hinya waku rĩ umaga kũrĩ ũ? Ũndũ ũcio wendete gwĩka rĩ, na ũkĩenda gũcenjia rĩ, hĩndĩ ĩyo ũrenda gũcenjia rĩ, hinya waku ũraũruta kuma kũrĩ umage kwĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩwe ũhotithagia mũndũ. Ngai nĩwe hinya witũ hingo ciothe. Ngai nĩwe mũtongoria witũ maũndũ-inĩ mothe. Reke hinya waku wa gwĩka ũndũ ũrĩa wothe wĩhokete kana ũrĩa ũrenda gũcenjia nĩgetha mũtũrĩre waku wagĩrĩre, incorporate Ngai. Tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ angĩgũtiganĩria. No gĩe na ũtungata. Tuĩka mũndũ wa gũtungata. Gũtungata ti kuga no rĩrĩa ũngĩkorwo na mbia. Ta rĩu gwitũ mũciĩ o mwaka nĩ tũkoragwo na thigũkũ ya mweri ĩmwe. Na ndĩna my brother wĩ hau ũguo. My brother ndarutaga wĩra, akoragwo kũu. No hĩndĩ ĩyo kwĩna maũndũ macio, nĩ nyendaga kũmũtũma arute eke kaũndũ, nĩgetha tũkamuonagia for sure we wĩ harĩa ũrĩ. Na wĩ hau nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai, na wĩ hau tondũ nĩ wagĩrĩire. Kwekwo maũndũ mothe, andũ mbũri ciagũrwo na kĩ na andũ marĩa, na ũndũ wothe warĩka, nĩ twĩkaga mũcemanio as a house. No niĩ nĩ nderire Ngai kĩndũ kĩmwe. Mũndũ wa mbere gũcokagĩria ngatho nĩ brother ĩyo yakwa. Ndĩmwĩraga Kariũki witũ rũgama. Korwo ti ũũ, ti Kariũki ũyũ, gũkũ gũtherete, ũguo gũtherete, tiga nĩwe. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩmũrĩhĩte. Tiga ũguo mũroiga, no gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya. Nĩ aranyonire, aranjĩra we rũmia jeshi kĩndũ. Ngakĩmũrũmia kanyamũ, agakĩruta erutĩire gũgathera gũgeka. Okorwo nĩ tũrekĩra hama agekĩra. Ngarũgama ngaiga, tiga nĩ Kariũki. Ũũ mũikarĩte mwĩ comfortable, mũtingĩikarĩte. Kariũki nĩ wĩkaga wega, tiga nĩwe gũkũ na hĩndĩ ĩyo ũtangĩmũhe kĩndũ ona ndangĩkĩtũgũta, ona ndarĩ ũndũ angĩgĩka. Kuoguo rekei ndĩmwĩre ũndũ wa mwega ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩka. Gĩai na ũtungata. Mũgĩkũyũ oigire rũrigi rwĩ nja rũtiagaga gĩa kuoha. Rĩu ũngĩgĩkorwo nawe ũgĩikaraga o ũguo, ndũrĩ ũndũ ũngĩtarĩrwo atĩ tondũ ndũroimagara atĩ ũgathiĩ wĩra ũgathũkũma. Roraga tũmaũndũ tũrĩa ũngĩka ũguo nĩgetha onawe ũgatuĩka meaningful. Ũndũ ũngĩ nĩ kuga ũgĩe na ũhoro wa kwĩnyihia na gũtĩĩa andũ, tondũ ona haha kĩrĩkanĩro no kĩratwĩra ũhoro wa kũnyiha na gũtĩĩa andũ arĩa angĩ. Ti tondũ nĩ ũhetwo ũtungata ta arĩa politicians arĩa twĩ nao. Mũndũ agĩũka gũtũhoya kura endaga nginya gũtũturĩria maru. No twarĩkia kũmũhe kura icio athiĩ okorwo nĩ parliament, okorwo nĩ MCA, ona ikĩro icio cia igũrũ mũno makĩria. Ona mũndũ akagarũrũka agatuĩka kĩndũ kĩngĩ rĩrĩa arenda mũmũhe kura. No arĩkia gũthiĩ ũthamaki-inĩ ũcio, agakora we
arahĩta ũrĩa egwĩtongia na indo cia andũ handũ ha akorwo akĩheana ũtungata kũringana na ũrĩa Ngai amwĩtĩte. Ĩtagwo servant leadership. Servant leadership nĩ kwĩrutĩra gũtungata. Ndũratungata tondũ he kĩrĩa ũraheo, ona mũcara ũcio ndũrĩ handũ ũtaragĩra, no nĩ ũroiga niĩ andũ aya nĩ mathurire na no nginya ndĩmatungatĩre nginya rĩrĩa Ngai akenda. Koguo rekei twĩrutagĩre, tũkerutĩra ona kanitha-inĩ. Wakorwo nĩ mũthuri wa kanitha ta mũthenya wa ũmũthĩ athuri a kanitha nĩ maratungata, na ngakena mũno tondũ matungatĩte. So far so good, it's so beautiful. Ngamenya atĩ okorwo nĩwe wĩ mũthuri wa kanitha, department ĩrĩa waheo kana harĩa gĩkĩro kĩrĩa werwo nyitĩrĩra haha, nyitĩrĩra na ngoro yaku yothe. Waku mũciĩ wĩ mũthuri, reke gũtuĩka kũmenyekage wĩ mũthuri gwaku mũciĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩkaga. Wĩ mũtumia taguo, wĩ mwana taguo, mũciari ciana mũretwo mwathĩke. Andũ arĩa marĩ o mĩciĩ-inĩ mathĩke. Werwo tiga gũthiĩ wĩ Gen Z, ndũgathiĩ maandamano. Reke maitũguo atigage gũkuona we kũrĩa nĩwe ũrahiũria bendera. Ũroneka kũrĩa ũguo Uhuru Park no ũrahiũria bendera ũkĩanagĩrĩra one term. We ingĩiguĩka. I'm a civil servant. No, we are non-partisan. Koguo Mia, I'm just on a light note. Koguo werwo mũciari akwĩra ikĩra haha kindĩria tiga gũthiĩ tondũ nĩwona rĩu maũndũ marĩa mareka atĩ tũrĩragia aciari tiwe. Na thikũ ici reke ndĩmwĩre kwĩragwo andũ monaga kiugo gĩa kuga wora nĩ wora tarĩ itherũ. Wora for sure nĩ wora. Wathiĩ wahũrwo rithathi ĩyo wona wakua ũmenye wora nĩ wora. Koguo andũ neke mekage atĩ we mwenyewe ũgeciragia ũkĩamba gwĩka ũndũ, okorwo nĩ gũthiĩ streets-inĩ icio rĩ, amba wĩcirie consequences ciakwa ndarĩkia gũkinya hau rĩ, kana ingĩthiĩ ndũngane ona njage gũkua nyonje rĩ, no ũgũkorwo na thĩna. Githĩ ti mũciari atũrĩa gũtungataga na ũmenye ona wonja no wora. Niĩ nĩ nyendete my mom mũno tondũ she's a philosopher. Atwĩra atĩrĩrĩ, mwanake wemenyeria kũnyua bangi, ũkanyua bangi ona rĩrĩa maũndũ mega makoimĩra ndũkamenya tondũ gakorwo ũnyuĩte kĩndukuru ona ndũramenya maũndũ macio mekuo. Koguo rĩ, reke twĩmenyage tũgaikaraga twĩũĩ no tuĩke mũndũ wĩna tha, iguagĩra andũ arĩa angĩ tha. Ĩyo kĩrĩa chapter ĩraria ũhoro wa andũ gũkorwo makĩiguanĩra tha, gũteithania. Okorwo nĩ andũ mararĩra nao, okorwo nĩ andũ hĩndĩ ĩrĩa marakena kena nao, tiga kũgĩa makoro. Koragwo wĩ mũndũ all round all the time. Na kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo wetereri, tigaga gũtindaga ũkĩ complain ndĩrĩ kũndũ ĩtwaraga mũndũ. Ũngĩ complain na ndũngĩhota rĩ, ũgwĩka atĩa? So just let things be. Ĩtĩkĩra ũndũ situation ũrĩa ĩhana, no mũno makĩria turia maru, hinga mũrango gwaku turia maru, rĩrĩra Ngai. Ngai nĩ arĩũka na nĩ arĩũka gũkũhingĩria, nĩ tondũ gũtuĩkaga gũtirĩ ũndũ ũtũraga, maũndũ mokaga ihinda makahĩtũka. Gũtirĩ ũndũ ũtũraga, maũndũ mothe nĩ gatu ga kũhĩtũka, karĩa kahĩtũkaga ũguo kana kabura karĩa ũiguaga nĩ kahĩtũka. No wone ũndũ ũcio ũrĩ mũnene, no ndũgũtũra, no ũrĩthira. Ngũthekagia Gĩtũngo harĩa Vestry ngamera rĩu rĩ, tene ona tũrĩ airĩtu, rĩu ũngĩatigirwo twathiaga tweranaga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ũgũtinda hau ũmenye ona thaa ici he mũirĩtu watigwo nĩ mũthũngũ wa Amerika. Koguo rĩ we ũgũtinda hau ũkĩrĩra na chenye kinafanyika hapa, kuna mama mwingine anaachwa huko Amerika, kwĩna ũrekwo divorce. Koguo tiga gũtinda ũkĩra, wĩribaribe ũthonge. Rĩu kũringana na ũhoro ũrĩa wĩkuo nĩ ũndũ wa thimu ya mweri ũyũ ĩrĩa tũroiga ũhoro wa kũhoyaga maũndũ merĩ kwĩ Jehova magũkũnengera maũndũ mothe we mbere ya gũkua. Koguo rĩ maũndũ mothe nĩ marĩkũ? Anything that is within you. Ũhoro wa Ngai wa kũheana. Ngai ndarĩ atĩ ta rĩu no ngorwo ndĩna gathĩna njoke njĩre Nelias nĩ ndĩrenda ngiri 40 ngombera, anjĩre ona tondũ wanjĩra ũguo rĩ, niĩ kĩrĩa ingĩkuonera nĩ ngiri 5. No Ngai
Ngai kiria wamuhoya niki akuheaga. Ngai ndari limit. Riu koguo rekei tutuike andu a kuhoyaga maundu meri hari Ngai ati Jehova ndukanage kuhe mbere ya ngue akuhingirie utanakua nigetha ona ugikinyia miaka iri ugukinyia ri tondu ithuothe we will live a good life graceful kinya miaka iri Ngai akenda. Nie njugaga ngaikara miaka 100 na ndikanikwo na ngariaga nginya kiria giothe ona itari magego na matigathira. Ngariaga kiria giothe ngendaga nginya hindi yo ndina miaka 100 na gacoka ikorwo unjehererie maundu maria matari mama na maheni. Andaihiririe muno ningi ndukahe uthini kana utonga kana uhe irio cia uheage irio cia o muthenya giai na kuiganira. Ni uhoro wa kuiganira. Verse yo thiini wa Thimo 30:7-9 iraria uhoro wa kuiganira. Tigaga kwenda muno. Hoyaga Ngai akuhe kiria kigwika ati gigukuigana. Barack Obama oigire korwo tu ona Ngai ungihe tu thayu tondu ona wahe mbeca nyingi ri na njage thayu ri ndi wa bata uriku ona tikaba ngijuragite. Koguo mundu ni aiganagire na kiria Ngai amuhete. Igacoka verse 9 ikoiga ndukagie na indo nyingi muno ukane Ngai. Njurie atiri Jehova no kana thiini muno gie na nondu ucio ngimenereria ritwa ria Ngai wakwa. Wage nginya wage gukorwo gika ati ukiona ati Ngai niwe uheanaga kana ugie muno makiria uriganirwo ati ni Ngai uheanaga. Hoyaga Ngai amuhe ugi nigetha riria akuhe indo kana riria utari ukarega guthie to the extremes cia gukas Ngai kana riria wagia ukagia na mwitio muno makiria ukaga kuonaga andu aria angi tari andu ukeonaga we tari owe wina bata thiini wa muturire uyu. Ndina ndagika cigana? Okay. Okay. Nigetha tuthikanange kuhoya nigetha tukaririkanaga kuhoya Ngai tondu Ngai witu niwe muheani na tuigage Ngai mbere ya maundu mothe nigetha tutigacenjanie witikio na kwiruta ona twirutage turi igongona. Ngacoka ngakiririkana ngamenya atiriri ati Obama quote yake imwe neigaga pass along the value of empathy to our children, not sympathy but empathy. Obama iga atiriri tugerie kuonagia ciana citu kuiguaga uria andu aria angi maiguaga. Tutikamonagie kuiguagira andu tha tondu ona ungiiguira mundu tha na nduri na kindu uramuhe kana nduramuhingiria bata wake ri ni wamuteithia. No kwigagiria kiratu-ini kia mundu ucio uria araigua ni kuritumaga mwana ucio agikura agakoragwo ona athia acamania na maundu maria acamania namo na kuu uguo akeikira iratu-ini cia mundu ucio nigetha okorwo hari uteithia ngimuhe akamuhe kuringana na uria we mwenyewe angi-imagine uria angiigua we mwenyewe angikorwo in that situation. Agacoka akaiga atiriri Obama mwenyewe hau ni ngugite ati korwo family no ikorwo itari ho ngorwo itari nginya na family ingicokaga hwaini kana riria ndatinda wira-ini kana riria ndacamania na maundu maritu na hwaini ni gwatuka na no igwatuka mundu no nginya inuke gwake. Ongikorwo ndingithie ngakoraga family yakwa ngenwe njetereire ri niki kingi kina bata. Koguo tutige gwikirira maundu matari na bata twikirire maundu maria mena bata nigetha tuhote guikara muturire uyu. Ngaricoka ngaririkana karugano ka kamwana keho kamwana kau gathomaga na guku kwari it was Nyeri tondu uhoro ucio ni waturire ungenetie muno wa kamwana keho ni undu wa baba mari athungu. Koguo gatwaragwo cukuru na ndege every morning. Tutingimenya tondu ni turia twitagwo chartered
planes tuterege turia tunini koguo ithe ni atwara kamwana kau kigu cukuru oro muthenya omwe ni undu wa wetha gukorwo eri njuru ni yathire ndege yao ikienda nginya kugwa no Ngai ni ateithirie muno magithie na makihota ku land na moima kamwana kau koimire o gaikitie moko mihuko ka bounce na andu makimaka muno tondu okorwo ni ithe ni ari mumaku muno, he was overshaken. Kamwana riria gekire ati reporters mathire gukoria what is your name, riu kararia with a lot of confidence akimuria na niki giatuma wage gukorwo ukimaka na nuona baba wanyu uria amakite akimura my dad is the pilot koguo ri meaning ithe niwe we haria kibara-ini ka niwe we haria cockpit-ini koguo angikorwo ni baba witu we haria cockpit-ini ri nie ndiu make tondu niwe etikitie baba wao haria gutiri undu ingithuka na ithu tungitikia uguo ati Ngai no okoragwo haria kibara-ini no okoragwo cockpit-ini gutiri undu ona umwe turionaga muru. Nindakena ngiciria mathaa makwa tokorwo riu ni mathiru na ndikurorete na ndinoria moigua ni ria mbere andu kuhunjagio gakuingagio ndagika 5 kana 10. Ngai witu amurathime amwike maundu manene muno na twiriririe gucenjia ni tondu wa gukorwo tukienda guikara maisha mega na tukorwo tugikenia Ngai. God bless you. Tuheo rwimbo nĩ gatũhe na indo citũ. Tũrũgame na igũrũ, tũrũgame na igũrũ. Nare
Twagũtĩa tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wa indo ici nĩ iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku kuma ngoro-inĩ ciao Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega. Nĩ thengio Jehova Ngai tondũ nĩ mahikia maandĩko maku na matuĩka amwe a arĩa Jehova Ngai manyita itemi nĩ ũndũ wa gũthakaria kĩgongona gĩaku na gũthakaria kanitha waku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka wega, nakuo kũrĩa Jehova Ngai marutaga wĩra, ĩtĩkĩra kumararamĩria mĩhaka ta ũrĩa waramĩirie Jabezu Ngai, na wĩtĩkĩre kũmarathima oro kũmarathima. Na rĩrĩ nĩ iheo ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Karai thĩ. Tũgũcokia ngatho mũno tũrĩ athuri a kanitha nĩ gwĩtĩkĩra tũmũtongorie. Nĩ mwamathima atĩa no kana nĩ tuta nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ati ndikoni nĩ gũka gũtũrĩkĩria na tũtikwenda tũrage ũhoro wa twĩrĩgĩte kũ mwaka mũgima tondũ mũtumia waku eho mũtũmage nĩgetha tondũ ũyũ nĩguo kanitha waku wa mũciĩ twakuona nĩ tũrĩiguaga wega. Karibu ko tũrĩkĩrie. Mũtungatĩri mbere ya ũtũrĩkĩirie nĩ tũkũhoya ũikare thĩ ndagĩka 5 tu nĩgetha financial chairman oke atũthomere ripoti hanini. Welcome John. Thank you. Nĩ mũhera tũkũhoya mũno ngwĩciria maũndũ mathabu matiendekanaga mũno nĩ andũ na andũ matiendaga kũmenya ũhoro wa mathabu kaingĩ, no njĩraga andũ thutha wa kiugo kĩa Ngai kana thutha wa ũhunjia maũndũ marĩa mangĩ wagĩrĩire mũno mũkorwo ũkĩmenya wamenya ũhoro wa Ngai, tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũmenya nĩ gwĩka atĩa? Kũmenya Ngai nĩguo nĩ gwĩtigĩra Ngai na kũmũmenya. Maũndũ marĩa mangĩ wagĩrĩire kũmenya after that kũmenya gwĩkaga mathabu. Ono hesabu nginya Biblia nĩ ĩkwĩraga menya gũtara mathaa makĩria matukũ maku nĩma. Menya gũtara thikũ, menya gũtara indo ciaku na Ngai agakwĩra tara irathimo ciaku. Ũkĩmenya atĩ twaĩ mathabu. Ũndũ ũcio nĩguo ũkorwo ũrĩ wa kerĩ. Thutha wa ũguo ũcoke ũmenye ũhoro wa afya yaku, ũtũũro waku ũgũikara atĩa. Maũndũ marĩa mũgataire gũkorwo atoĩ ona ĩtarĩ profession, na ũndũ wa mũico kũmenya watho. To maũndũ macio mothe ũkorwo ũtarĩ na a tint of law kana kũmenya kawatho kanini no matuĩke ma tũhũ na ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩikara wagagĩte ũtũũro-inĩ waku. Koguo mathabu nĩkĩo ngwĩciria nĩ marariganĩra kaingĩ mũno, ngwĩciria itongo nĩ ariganĩrwo na nĩ tũraugĩte tũtingĩhota kwĩra andũ ũrĩa twĩkĩte angĩkorwo no kwaria tũraria haha na tũtingĩmenya the numbers behind ũrĩa twĩkĩte, makĩria mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrutĩte wĩra wamo kuma rĩrĩa mwatũthurire na nginya ona indo iria mũtũhete cianyu
nyambe njuge nĩ ndũmĩtwo nĩ athuri mũcokeria ngatho mũno tondũ athuri nĩ magegete mũno nĩ inyuĩ nĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte mwĩcokerie ngatho harĩa mũrĩ please mũndũ ehũrĩre rũhĩ hake tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ manene. Ndĩrauga ũguo tondũ mbeca iria ciothe waigua citangatho haha o mũthenya rĩu ndona ningĩ hau nĩ 137 na nĩ wiki ĩmwe. Mbeca icio nĩ mbeca nyingĩ mũno kahinda gaka ka regime ya one term ĩtiguo. Regime ĩyo kuona mbeca nginya ũraiga mũhuko ũkaheana nĩ hagakorwo harĩ hinya mũno. No inyuĩ Ngai nĩ amũkũrĩte akamũhe ũhoti na ũmenyo wa kũrehaga indo cia Ngai irĩ cia tithe, irĩ cia mũhothi, irĩ cia kwĩrutĩra ona gũthiĩra Ngai kũrĩa ũgĩkorwo ũtũmĩtwo rĩngĩ ona ũtakũrikwa ya mbeca tondũ ko ndũngĩthiĩ ũrĩa ũngĩtũmwo kuo nĩ mbeca angĩatũmĩra. Koguo kũrĩ maũndũ maingĩ mo twĩkĩte metagwo cost saving, tũga save andũ a kanitha tũmĩre mbeca inyuĩ enyewe mũgetũma na ũhoro ũcio ũgacoka ũhatarĩ mbeca tũrakorwo tũkĩona. Mahinda marĩa mũgwĩtũma nĩ ũndũ wa nginya let's say like my church which was not there, no andũ makerutĩra makauga nĩ makwenda gũtuĩka ageni mũthenya ũmwe tu mũndũ agatuĩka mũgeni akarehe mbeca itarĩ na ithabu oro ũguo tũhũ. Kũu nĩkuo tũreta gwĩtũma na nĩkuo tũrauga no tũcokie Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuona kũrĩa atũkinyĩtie kuma mwaka ũcio tũkorwo tũrĩ na wĩra-inĩ ũcio. Nĩ muona Trevor nĩ aiga harĩa ũhoro wa financial report ya August itũ, nĩ twamwĩte nĩ tũrĩmũthomagĩra report itũ ya mathabu every quarter. Koguo March tũngĩathomire no March nĩ twambĩrĩirie gwĩciria nĩ twokire in session tũrarĩ tũmĩige June, no June ĩyo nĩ mwaririkana nĩ twĩkaga mawĩra ma kanitha nĩyo twarĩ na matega mweri wa gatano. Ũhoro ũcio ndũhotekire kũhanĩka tukiuga tũkaũheana mũthenya wa ruri na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ at least tũmũhe harĩa tũkinyĩte na tũmenye kũrĩa tũrorete. Ũkĩrora mathabu macio maikarĩte hau ũguo nĩ ũkũgega mũno nĩ kuona atĩ andũ nĩ marutĩte milioni 9 by now. Ticokerie ngatho mbeca icio mona iyũka hata makagĩkinya milioni, ũkona andũ marutĩte milioni 9 na gũtirĩ mũndũ ũthĩnĩte na gũtirĩ mũndũ ũthiĩte akora kanitha kana akaimwo kana akararĩra. Na arĩa marararĩra please nĩkĩo tũgire tũkorwo na heart of mercy. Angĩkorwo harĩ mũndũ wĩna thĩna mũingĩ wa kũremwo nginya nĩ kwaga gĩa kũrĩa, heart of mercy is also there twamĩrehire. Ĩkorwo na icio cia heart of mercy no cituo mbeca, ĩkorwo maũndũ maya gĩtuĩkaga gũkũ no matuo mbeca. Nĩ mwana mũtute mbeca nyingĩ. Koguo ndĩramũcokeria ngatho tũrĩ athuri a kanitha nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mwĩrutĩire. Mbeca icio cia milioni 9 ciumanĩte na matega marĩa mũheanaga na njĩra ya tithe na njĩra ya thanksgiving, general overtone ĩno tugaga ya gũcokia ngatho, na iria ingĩ special overtone tũheanaga every other time, na ningĩ contribution kuma department. O department mahinda mena mũthenya wao nĩ tũmetagia mbeca 20% maka-contribute to the church. Tugaga twarĩrĩ department itũraga nĩ ũndũ wa kanitha na ithondekagwo nĩgetha iteithie kanitha. Koguo gũtirĩ department ĩrutaga wĩra nĩgetha ĩteithie yenyewe kana ĩoneke ĩrĩ njega. Nĩ kanitha twendaga gũkorwo ũkĩoneka ũrĩ wagĩrĩru, na nĩkĩo mahinda marĩa mũgũtanya mũkauga Mothers nĩ magwaka kĩgongona kana athuri nĩ maraka loan harĩa ũguo kana department ya kayo nĩ rarehe cities iria ciĩ nacio haha ũguo. Ũguo nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ proper stewardship ya wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũkĩruta. No kũrĩ ona ũguo mbeca ciothe tuonete na irĩ nyingĩ ũguo iratuĩka icio is only 47% ya iria twecirĩtie. Gatugakiuga nĩ twarĩ na budget ĩmwe yarĩ nene mũno ngwĩciria yarĩ exaggerated kana overstated tuge na njĩra nguhĩ. Nĩ tuona atĩ tũkuona mbeca nyingĩ mũno na nĩ tuonete nĩkĩo ndauga maũndũ maingĩ mamwe twĩkĩte matarĩ ma money's worth. No mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, if you want to go to the moon you aim at tulienda shule zote, if you want to go to the moon aim at the sun. Ndũngĩambĩrĩria gwĩka ũrĩa kũrora nyũmba igũrũ atĩ ũkĩenda gũthiĩ kwa mweri wonage nyũmba igũrũ atĩ wakinya nyũmba igũrũ nĩ ũkarũga. Wĩci ũhoro wa gũthiĩ kwa riũa nĩgetha to riũa rĩrĩ mbere ya mweri ũgĩetha riũa wĩkorere kwa mweri ĩtiguo. And that is how we are. Gũtirĩ mũndũ twĩna thirĩ nake na ũguo Kabaya nĩ augire very good. Tũtiandĩkirwo marũa ma gwĩtio rũni rwitũ nĩ ũndũ wa burodi itũ maguta harĩa ĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ twĩna thirĩ kanitha ũngĩtwĩtia kĩndũ. Ona aruti a wĩra itũ othe nĩ marĩhĩtwo o mũthenya makaiganĩrĩra. Nĩkĩo nguga no mũgakorwo budget itũ yarĩ very exaggerated. Nĩ tweciragia gũthiĩ kwa mweri tũkĩrehe budget ya gũthiĩ kwa riũa. Na nĩ wega tondũ rĩu tũtikĩrĩ na thirĩ na mũndũ kana mũndũ tũngĩciria, no nĩ tondũ ya wĩki wanyu na ũrĩa mwĩrutĩire mbeca citũ. Hĩndĩ ĩyo budget itũ yagĩrĩirwo gũkorwo ya milioni 18 no na tũkĩrĩ 9 point something, we are about 47% nĩ tigĩtie takinyĩte. Ũngĩrora income ĩrĩa nayo twĩ nayo kũrĩa tũrutaga mbeca citũ, mwena wa offering wa tithe nĩ tuonete milioni 3 na 47,000.
791, which is 30% below our budget. Mutigeciria wa budget muno ta wicirie mbeca tuonete na wone wiro redutite. Thanksgiving itu tuonete 1,522,551, which is 36% below the target. General overtime itu tuonete 1,533,909, nayo ni 68%. Ha niho tuligwete hi muno gwici ento exegetire muno kanoko ti uguo. Ha niho tule let us try to pull up na nigetha maundu mamwe twiko tukienda gwika makanitha macio murenda hihi muone hiyo na committee irutite marutike matari na strain kana tutagucoka hingi kuri inyuĩ ringi maita maingi muno kana andu makorwo magiteta ni ndu wa arutire magire kuheo mishara kana ringi na kuri indo ingi tutaragura tutirahota kuriha thitima citu igwe ni ciambia gutinio iyo hau niho mbeca citu ciumaga under the general offering. My church kuma yatwambiriirie mweri wa keri ni tuonete milioni, this is almost 3 million, 2,919,409. Iyo ndina target tondu ni kindu giokire athuri maikarite makiuranie ni atungika nigetha tuone mbeca cingihota kurikia wira wa twina guo na nikio wonire CYTC itu ndiarugamire ni undu woguo tucoke tuhote gukorwo tigite mbeca icio theikiri tumagirwo ni CTC igiteithia kanitha na njira iria ingi ngikore kioneka tondu tigikienda kuoneka mwena umwe wina njaga ati tondu turaka nyumba ka tondu ni hini turaka ingiru ntaya ya kama uguo koguo mbeca igathi gitumagikaga wega muno. Ndimwire we have our very able treasurer ni akoretwo arutite wira muingi muno wa kwandika na report ino no turandika nake kinya as yesterday nigetha tuone every coin mbeca yothe warehe ni ukuria accounted for na no umiurie na wina rutha rwa guthie ginya riu after this guthie kuria how these numbers have come about. Ungithie wone treasurer kana unyone time warranting we shall get every shilling that has been brought forth. No ni treasurer ni ndu wa guthie forward ni tukuindugia na systems, accounting systems iria gucoka kuingiria andu aria angi othe matari haha. Ungirora haha matiri mathabu ma kama na kama irutaga mbeca kuri inyuĩ nima no matiri haha kuga kama ireka atia na ikinyite kuno kwa ni murona ura kurathi na mbere mutiona mathabu ma mathas haha no Sunday no weekend kiria Sunday ni roka atumia ni matuka mahe mbeca citu koguo turenda gukorwo twina one item one system ya ku account for mathabu mothe kana ma Sunday school kana makayo nejo andu matiendete control mona tamaenda kurorwo mbeca cio irariku not that twende nigetha andu aya mari kanitha-ini itu tukameraga uria mareka miena-ini yothe tondu ungiongerera mbeca cia kama haha wongerere jama cia youth wongerere mbeca cia Sunday school wongerere cia choir murutite mbeca nyingi muno na ni wega muno andu magicokerio ngatho ni undu wa wira uria wothe maikorwo marutite hindi iyo but by and large mbeca citu monthly income irari at 725,000. That is on average. Na figure yo mugimenyita wega no mukore ni mukora average ya matumiro maitu. Tugithie forward. Wenda cio matumiro maitu tumite 3.239 nicio mbeca cia operations. Ici kenda turauga ni nginya cia CTC na expenditure na nyamu icitagwo development. But when you look at our general operations, mbeca citu nyingi iria out of operations we have 2,087,000 igitumika ni ndu wa operations na parish quota itu 1.136. Ici ingi ciothe ni ciithia kwa development. Ungirora mahuthiro maitu ma o muthenya kaundu ya kawo guku thitima irihagwo mai marihagwo ikindu kirumagwo guku kuri kurareo it is about 890,000 na budget iyo hau gukuthumaire 725. So when you look at the two, ko turugamagira o muhothi haha uguo na operations gwika maundu ma twikaga tungiakorwo na deficit ya 190,000 tutakoretwo tukiriha no riu ni undu wa gukorwo tutirategemera o muhothi witu na tithe itu nikio muraona tukahota gwika kindu gitagwo break even tutina mathiri ona kuhana uguo ngirora between the expenditure na income. Mwena wa capital ni tuthiete na mbere muno tondu ni tutumirite about 11 million and 2 icio ndegwa ni undu wa development ya tukuga ni undu wa kanitha wa broti itu iria turauga ni tutinaio ciringi 272 every month na rutie twacererwo na mbeca ciumaga moko-ini manyu iria muheanaga ona gutekitwo harambe mundu ucio tuthiete na mbere na kuriha kuma ria twarihire mbeca cia down payment runi rwa tuoire na karakari hanini ni tuthiaga turimite okahora okahora ntukurikitie. Ungirora CCTV ino kuma twambiriria mwaka ucio ni tutumirite 4.43 million na bado na hotutinathi na aria makaga ona riu muthi kana ni ira marari kuo ni kuma umire ndu ni Sunday rucio no moka makora macokete kuu na over and above that maundu mangi mothe ni marathi na mbere koguo ngagitumwo ni committee
ndimucokerie ngatho inyuothe nĩ ũndũ wa mwĩrutĩri wanyu na ndĩmwĩre maũndũ marĩa mothe mũrerutĩra namo ti matũhũ. Maũndũ marĩa mothe mũrerutĩra namo ti matũhũ. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere nĩgetha tũhote kũgĩa na ngoga ono kahinda-inĩ mahinda ma kũhunjia kĩhunjio-inĩ gitũ andũ magakorwo mahoreire makĩigua wega, tondũ hangĩkorwo hena thirĩ haha na harĩa kana mũgĩtio mbeca haha na haha hangĩ ona kiugo itingĩona gwa gũikara. Koguo mũgagĩcokerio ngatho mũno ona nĩ niĩ nĩ ũndũ wa wega wanyu na ũrĩa mũreka, na makĩria mũno tũkamwĩra mũracũrie maitho ma ngoro cianyu mũrore ũrĩa Ngai aratwĩka na ithuĩ tũhote kũmũtuga na njĩra ta ĩyo. Thank you very much. Turugame na igũrũ tũcokerie Mwathani ngatho. Na nĩ ndĩmũcokerie ngatho tũtacokeria Mwathani nĩ ũndũ wa kamweke kau ona gĩtũngo na athuri a kanitha nĩ ũndũ wa gũtungata wega mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtikĩhũrĩre athuri a kanitha rũhĩ. Na nĩ tondũ wa ũtungata wothe ũrĩa mwega mwĩkĩte, toguo tondũ figures itikĩhenanagia, ciaragia ũhoro wa ma, nĩ cikuonania atĩ kanitha ũyũ nĩ very potential, nĩ mũreka maũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno na ndona mũgĩthiĩ kũnene mũno. Ona ndiũ kĩrĩa kĩngĩgiria mũtuĩke ordinary center kahinda gatarĩ kũraihu na maũndũ mangĩ manene mathi magĩonekaga na magĩkĩkaga, nĩ tondũ nĩ mwĩrutĩire na njĩra nene mũno. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotĩo nĩ tondũ wa gũtũhe mahinda mathaka mũno macio ma gũkorwo twĩ nja-inĩ ciaku na nyũmba-inĩ yaku na in your presence. Na mũthamaki nĩ tũrathimĩte kuma rĩrĩa twambĩrĩirie service ĩno nginya hau Mwathani twarĩkĩrĩria. Nĩ tũgũthathaĩtie, tũgakũgoca, tũgagũkumia, tũgakũinĩra, nĩ tũkũhoete Ngai, tũgaitũrũra ngoro citũ na kũrĩ we. Na tuonete Jehova ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene. Thank you nĩ kũmũhũthĩra ndungata yaku Esther, na watũrehera kiugo gĩaku na njĩra ya mwanya mũno, na twakĩiyũkia mũthamaki ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, kĩrotũteithia tũgĩthiĩ na mbere na gũkwĩhoka na gũgũtũũrĩra mũthamaki ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, tondũ kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo. Nĩ wega mũthamaki ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ maũndũ marĩa mothe mekĩka rĩrĩa Mwathani twakorwo twĩ nyũmba-inĩ ĩno yaku. Na Mwathani tũgĩcoka kũrĩkia service ĩno, ũtũhe kiumia kĩega gĩkĩ tũkwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, ũikaranie hamwe na ithuĩ ikĩro-inĩ ciothe, mĩciĩ-inĩ itũ, ona thĩinĩ wa mawĩra maitũ, kumagara gwitũ na gũcoka gwitũ mũthamaki, wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũtũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Wĩrathimĩre akristiano aya Mwathani, o mũndũ kũringana na mabataro make Jehova, na ũrĩa ũkire aritũhĩirwo na ũndũ ũkũmũgiaga Mwathani ũmwaũre mũrigo ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you nĩ tondũ ũguo merutĩire gũgũtungatĩra ona kũheana indo ciao nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai. Tũrotambũrũkĩtie guoko gwaku mũthamaki igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao. Tũra Mwathani ũmonekanagĩra Jehova, ona mĩbango ĩrĩa yothe marĩ nayo nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ, ũthiĩ na mbere na kũmĩkinyanĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twaririkana leadership ya kanitha ũyũ, twacokeria ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri Chris. Tũra Mwathani ũmũrathimĩte na ũmwĩkĩte wega o hamwe na bamĩrĩ yake, ona athuri a kanitha na atongoria othe Jehova. Tũra matirĩire gĩthithi gĩaku mũthamaki, no monekanagĩre Ngai nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra kwao na kwĩheana mũthamaki, nawe tũra umagarĩte mbere yao no monekanĩire ikĩro-inĩ cio ciothe. Gĩtũrathime Mwathani, no twĩke wega nĩguo twakũhoya nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Na ũhoreri wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, na nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Mwathani witũ Jesũ Kristo. Na kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na o ũmwe witũ, gĩikaranie na ithuĩ na gĩtũũranie na ithuĩ kuma rĩu kinya tene na tene. Amen. Mwathani nĩ anjĩrĩ